nĩ ngerekano ngwenda kũheana ya thĩna ũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra gĩtherema, no torĩa gategwa gaciarwo gakoraga thayũ, no gakinya gwĩtwo ndume thĩna ũkanjĩrĩria. Kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩ ingĩ. Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ, rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume. Gategwa kaheagwo irio gakahona, gagacoka gakohwo harĩa hena nyeki, na maitho ma mũrĩmi makoragwo harĩko, ndangĩenda kuona gakĩhũtwo na kana karware. Kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩ ingĩ. Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ, rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume. Kwĩ handũ hakinyaga ndegwa ĩkaneneha. Na nilikuwa nimewawarn. Shua. Ĩno nĩ ngerekano ngwenda kũheana ya thĩna ũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra gĩtherema, no torĩa gategwa gaciarwo gakoraga thayũ, no gakinya gwĩtwo ndume thĩna ũkanjĩrĩria. Kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩ ingĩ. Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ, rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume. Gategwa kaheagwo irio gakahona, gagacoka gakohwo harĩa hena nyeki, na maitho ma mũrĩmi makoragwo harĩko, ndangĩenda kuona gakĩhũtwo na kana karware. Kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩ ingĩ. Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ, rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume. Kwĩ handũ hakinyaga ndegwa ĩkaneneha, ng'ombe ĩrĩa mũmĩciari ĩkaheo kangĩ, mũrĩmi agacokia wendo kwĩ gaka gaciarwo, ndegwa ĩkagarũrwo rĩtwa ĩkanjĩ gwĩtwo ndume. Kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩ ingĩ. Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ, rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume. Ndume nĩ ĩrĩaga ĩkagĩa na hinya, atĩ ona ĩngĩthakio nĩ mwene no ĩmũhũre. Mũrĩmi akamĩmena nginya ona kũrĩ hĩndĩ ya mĩtunyaga mahuti atwarĩre gategwa. Kwĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩ ingĩ. Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ, rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume. Ũndũ ũyũ ũrĩho nĩ atĩ ona mwene amĩmena, ndangĩmĩheana tũhũ kana amĩũrage, nĩamenyaga o ũrĩa
cokerie Ngai ngatho menya nĩ hĩndĩ ũratherema ũgĩthiĩ ngathĩ ingĩ ũtige gwĩtagwo gategwa wanjie gwĩtwo ndume wĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩ ingĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa ndĩ ndume wĩ mathĩna maingĩ mũndũ ageragĩra hĩndĩ ĩrĩa aratherema agĩthiĩ ngathĩ ingĩ Ngai nĩandeithĩtie agatwarana na niĩ rĩu ndirĩ gategwa nĩtũine ndĩ ndume wĩ mathĩna etagwo Sami Gitonga arũ rwĩtagwo gategwa rwakinya ndagĩka 33 icio nĩcio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Good evening na hello Monday, how you doing? Tũtiĩrĩgaine tũracokeria Ngai ngatho nyingĩ mũno nĩ kwa tũnengera mweke o ũngĩ wa gũka kũgomana nawe twaranĩrie tũteretange ona ningĩ tũkorwo tũkĩhĩtũkia mathaa maya ma hwaĩ-inĩ o harĩa ũngĩkorwo mũndũ ahĩtũ wĩra-inĩ agĩtherema hihi ũkorwo wĩ mũciĩ gwagaciarwo gakora hihi ũkorwo wĩ thabarĩ-inĩ no gakinya gwĩtwo ndume o harĩa hothe ũngĩkorwo locally na internationally arĩ wĩ mũnyiti ũgeni mũndũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Shwashwa ya tarĩki 22 wa kenda 2025 2299 Njũgũna wa Irimũ official na mũndũ gwĩtoka Rwĩmbo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra tũigue wega mũno tũgĩcwacwa tũrĩ hamwe rĩu karibu hena nyeki na maitho mamo thaa 10 ya hwaĩ-inĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 34 niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra halo kũhana atĩa ndume ĩhĩ nĩ kũhoro niona niĩ nĩ ndigĩte gwĩtwo gategwa rĩu ndĩ ndume atĩrĩrĩ no ũtume rĩ ũtume ndũraingĩra na ũkũrũ ũraingĩra na capacity ya kũhingia maũndũ one atĩ ũhe handũ wĩna gathirĩ kau kahota gũkarĩha hau amba weherie ako hakũremwo nĩ kũrĩha gathirĩ ndĩ gategwa ako mũndũ aremwo nĩ kũrĩha mathirĩ ti ndume rĩ nĩ wandirĩ gategwa njĩtai Kamori ona Kenya ti ndume ĩtwo Kori ndĩ Kori ndĩ kamwate kwa nja ndĩ kaharika kũrĩha mathirĩ haya by the way we kũrĩ andũ marakũrandũra aingĩ on a serious note nĩndarandũrwo what I have done and what is ideal nĩ gũcommit atĩrĩrĩ nĩ ndĩra acknowledge atĩ ndĩna thirĩ to begin with nĩ njũĩ ndĩna thirĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩrendwo ndĩũrĩhe nĩ njũĩ nĩ ngũũrĩha na nĩ ngũũrĩha kũringana na ũrĩa twĩranĩte niĩ na niĩ rĩ ũrĩa nduĩte nĩ atĩrĩrĩ thirĩ wa mũndũ o wothe nĩ ngũrĩha no nĩ ngũkomba ũngĩ nĩgetha ndĩhe ũyũ you see that is also ideal tarĩu ingĩkona thirĩ wa Gordon rĩ na ndĩramũrĩha mweri ũmũthĩ nĩ mweri 22 njagĩrĩire kũmũrĩha mweri 22 rĩ ndĩna ngiri ciake 2 ngũkomba ngiri na ngombe ng'ang'a ngiri ndĩhe Gordon ngiri ciake cigana we wanjĩra ngakũrĩha rĩ Friday Gordon ithĩ ndona ndĩ mũndũ mwega ndĩmũrĩhe ngiri 2 ndĩmũrĩhe na ng'ang'a you get ũmũkombe aramithi ni aramithi ĩyo rĩu ithĩ ndiamũrĩha ũmũthĩ rĩmwe mũthuri nĩ ũrandeithirie mũno na tondũ nĩ gũtirĩ gĩtararagia kĩngĩ rĩ mũriũ no ndĩũka mũhe gathimo gatetainwo na gĩikaro kĩu mwĩre atĩrĩrĩ na tondũ nĩ wĩkĩinie gĩtaita rĩ ngombera mĩtĩ ĩno ningĩ nĩ kwĩna ngurunyuke mure rĩ ngurunyuke mure nĩ atĩa ngurunyuke mure nĩ mweri mweri wa Kĩmakia etagwo ngurunyuke mure mweri wa Kĩmakia rĩ
Ukakugwatia tũrĩa tũronete eclipse. One ũtio rĩu nĩ ngurunyuke mure. Hey, that is unheard of. Oh yes, it is called like that. Ngurunyuke mure. Wĩtagwo ngurunyuke mure. Gũcoka kwĩra twana twakwa ũguo. Na taira rĩ. Tigana tochi. Ũretia tochi yake. Ndũkuona rũtumo rwĩna ngurunyuke mure. Tinde ũkĩnina tochi mahiga. Yena ngurunyuke mure nĩ ũkuona. It is true. Na ithuĩ kĩoro tene tũgĩthi kĩoro tũhũthagĩra ngurunyuke mure. Ũndũ twathiĩte gwa tata wa Ng'arua tũrĩ cousins. Nĩ ndakinyĩte mbere ũguo rĩ nĩ ndahotaga gũterorize arĩa angĩ. Rĩu gũtiarĩ na ngurunyuke mure, gaka nĩ ka drop. Gũtiarĩ na ngurunyuke mure ũtukũ ũcio. Mwanake ũmwe itakwenda kũgweta gĩikaro gĩkĩ amu nĩ ahonokire na agĩtuĩka mũhunjia. Na arũmĩrĩri a my cousin ũcio nĩ makĩmũĩ na nĩ moĩ tũrĩ cousins, ndigũkĩenda gũkĩmũgweta. Acirika ake matikae kũmuona na njĩra ĩyo. Niĩ ndatongoririe gũthiĩ kĩoro gwa tata. Koro kario hau hakuhĩ na tũmĩbaũ. Nĩ ndathiĩ rĩ ngĩkĩrĩkia wĩra wakwa. O rĩrĩ ndathiĩ kuma rĩ. Okay, my cousin ũcio tũratwĩra nĩoĩ karate. Kũrũa karate. Tondũ nĩoĩ soma soti. Iria twĩtaga cia from Nasusa. From Nasusa. Nasusa nĩ atĩa? Ĩrĩa ya kumia na thutha ũkarũ. Ũkehanda. Now from Nasusa. Ule ahithagia kũu ihĩcia itũũra rĩu rĩa Ng'arua na ikamũpurĩica mũno tondũ nĩoĩ karate. Ũguo ithuĩ nĩ atũmaga tuoneke ta tũrĩ andũ ũguo. One baki twaciĩta from Nasusa. Rĩu rĩ ithuĩ nĩ atũmaga tuoneke ta tũtarĩ kĩene. Rĩu niĩ rĩ gũtiakĩrĩ na ngurunyuke mure wega. Ngĩtongoria ngĩthiaga koro karĩ o hau arĩa kĩanda. Na rĩu nĩ kagwĩte mũrango. Ũguo temporary rĩ mũthenya gekĩtwo gakũnia. Wakamũira mũrango kuma kwa bundi. Na gagagĩcurio kĩ? Gakonia gakohwo tũmahiga twĩrĩ. Tũmahiga akĩarĩ nĩguo gakohwo tũmahiga twĩrĩ. Gatigathiĩ na mbĩri. Gatikae kũhumbũka hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ cuguri-inĩ. Ũngĩkorwo biacara-inĩ cia oro mũthenya kahumbũke ũguo rĩ. Na rĩngĩ wĩ mũciari rĩu nona ũkũhana nuhu. Nĩũkũrĩkithia ciana kĩagararu. Nĩũkũrĩkithia ciana kĩagararu. Amu nona karĩ kĩeni rĩu ciana irarĩithio kũu. Rĩu niĩ ngĩgĩtongoria ngĩthiĩ. Olĩ ndarĩkia ngĩthiĩ kuma rĩ ngĩona njamba yũkĩte o hau ĩna kĩmurundi gĩa gĩcikero gĩkaga ũũ na nĩ kĩraita tũthandĩ. Kĩmurundi nĩ atĩa? Nona gĩcinga kĩnene kĩmũtĩ gĩkũhĩa harĩa mbere. No rĩu nĩ kĩhorire rĩrĩ no nĩ aragĩka ũũ ũtune na nĩ kĩrakia haha surrounding yake ĩyo haha hakuhĩ. Rĩu okĩte o rĩ okĩte o rĩ agĩũka rĩu naniĩ rĩ ngĩrũgama gakona-inĩ kamwe ga kĩoro. Zinga rĩ gĩtiamũrĩkire ũguo yoka rĩ ĩndũ harĩ ũrĩa mũndũ akinya thĩinĩ ahũraga roundabout. Ũguo rĩ nĩgetha ũbĩcirie ũrĩo. Nĩgetha ũbĩcirie. Na ndiũ no waugire ũguo atĩ wakinya no nginya wĩgari ũrĩa ũrore na gũkũ. Unwritten rules. Wakinya no nginya ũhũre raundi ũrore na gũkũ humire. Mũndũ aikara ta ngĩrĩ. Ndwĩra ngĩrĩ nĩguo ĩkaga. Ngĩrĩ ona ũngĩmĩingatithia yakinya irima-inĩ no kwĩgarũra ĩkahũra ribathi. Rĩu nake rĩ agĩũka no rĩu concentration ya gĩcinga rĩ aroraga irima. No menye kũrũa mbere rĩ kũrũa kuma rĩ ũrĩa mũndũ onaga
atonya akaroha kuma rĩ nĩ ũthiri mũndũ arona kũrĩa kũngiuma mũndũ nĩ ũthiri yorĩ yekire gacingo irima-inĩ rĩu rĩrĩa yonire irima rĩrĩ ikĩgarũrũka rĩu no aniĩ ndĩ thutha wake o rĩrĩa arathiĩ gwĩthagathaga ngĩmũnyita ũthiũ atĩrĩrĩ ngĩmũgutha gĩcinga na ngĩmĩnyita ũthiũ ngĩigua yagambia atĩrĩrĩ ona gũcomoka handũ ĩrĩa comoka ĩthiĩ na gacĩra karĩa yũkire nako rĩ yacomokire ĩthiĩte straight na harĩ na barbed wire thigĩngĩ mani yaringire gathigĩngĩ gĩkwo ta andũ arecori niĩ rĩu ngĩcomoka kahora ĩrĩ hau thĩ ĩkĩgirĩka ngĩthiũrũrũka ngĩthi ngiuma na harĩa rĩu hamethi ũngĩũka tũkĩmĩoya ndĩmĩrage nĩwagurara mũno mũthuri nĩ kũrio nĩkĩ ngiuga kĩoro rĩ kwĩna kĩmũndũ niĩ ngiuga na no ndĩraiguĩte onani ũguo ndĩraiguĩte mũndũ akĩhuhia kũndũ kũu na ndinathiĩ rĩu gũgĩtuĩka gĩkĩrorwo kĩmũndũ of course gĩtiagĩkorirwo no niĩ nĩndekĩrire ũhoro ũcio mũkonde ũrĩa kũndũ kũu kwĩna kĩmũndũ na ngĩgĩtiga maigĩrĩra ihoya igũrũ ngĩthiĩ ngĩthekaga matigo hau makĩhoya in the place. Your love is wicked, wicked, wicked. Kill them. But I can't get through my day. You feel me? Thoughts of you just keep consuming me. And on my head, okay. Thought I could do it, but now I see that you're not mine, and I was wrong to think you changed. Yeah. I wish you could stay with me and not stay. I wish I could change your mind and make you stay. 'Cause I'd give anything to hear you say I've been loving you eternally. Tears on my pillow 'cause your love is wicked. Cry me a river 'cause your love is wicked. Friends come around say your love is wicked, but the kisses when you give don't you know it's wicked. Wait for your call 'cause your love is wicked. Can't sleep at all 'cause your love is wicked. Pain in my heart 'cause your love is wicked, but the love when you give don't you know it's wicked. Oh yeah. Brick and lace in the place. Your love is wicked, wicked, wicked. Kill them. Baby, I loved you from the very start. Yeah. Even though I knew that you would break my heart. Yeah. And I couldn't resist the way you touch me, baby. Was I a fool to think I play nothing but two? I wish you could stay with me another day. Stay with me another day. I wish I could change your mind and make you stay. Make me think, baby. I'd give anything to hear you say I've been loving you eternally. Tears on my pillow 'cause your love is wicked. Cry me a river 'cause your love is wicked. Friends come around say your love is wicked, but the kisses when you give don't you know it's wicked. Wait for your call 'cause your love is wicked. Can't sleep at all 'cause your love is wicked. Pain in my heart 'cause your love is wicked, but the love when you give don't you know it's wicked. You got to forget over you. Anybody have a remedy or a cure? Someone call it doctor or emergency crew. Come and carry feelings for you. Me you got to forget over you. Anybody have a remedy or a cure? Someone call it doctor or emergency crew. Come and carry feelings for you. Boy, your love is wicked. Boy, your love is wicked. Boy, your love is wicked. Yeah. Boy, your love is wicked. You're kissing, you're hugging, you're loving, you're sexing. Oh my baby, I'm missing you. Tears on my pillow 'cause your love is wicked. Cry me a river 'cause your love is wicked. Friends come around say your love is wicked, but the kisses when you give don't you know it's wicked. Wait for your call 'cause your love is wicked. Can't sleep at all 'cause your love is wicked. Pain in my heart 'cause your love is wicked, but the love when you give don't you know it's wicked. Tears on my pillow 'cause your love is wicked. Cry me a river 'cause your love is wicked. Friends come around say your love is wicked, but the kisses when you give don't
kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. No one a time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's a Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master them to remember that's 100 beating with a gown. Yeah, give the emperor Haile Selassie, king of kings and land of down. Let the true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Irimũ na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Ugiteri no ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hegi ko gya kwetoka ngari yo iri mbere yaku na githungu tugitaga overtaking. Nũĩ ati gĩkĩ nĩ gĩko kĩmwe kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ mũno matemio yao barabara-inĩ. Kwĩtũkĩra ngari yo iri mbere yaku harĩ hatagĩrĩire nĩ ũgwati mũnene mũno. Mwaki wa barabara nĩ akoragwo gũcoreire mĩhari wega mũno kũrĩa ũngĩhĩtũkĩra ngari yo iri mbere yaku na kũrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũmĩhĩtũkĩra. Koguo nĩ wega mbere ya wĩcirĩtie kwĩtũka ngari yo iri mbere yaku amba ũmenye kana wĩ mwĩtĩkĩrie gwĩkĩra ũguo hau. Oho ni ugwati kwitoka ngari yo iri mbere yaku ndaraca iguru githioro-ini handu tarona mbere yaku uria gutarie ona kana kirima-ini. Ndereba tiga ihenya inene. Nĩ ngwĩrĩte kaingĩ na kaingĩ atĩ ihenya inene nĩ rĩrĩ mwago, no macũngĩrĩro marĩo nĩ gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago wa Irimũ ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston. ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania. Wanatwa wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya Shua. Yumagarĩte njugu na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Rĩu twana ndagĩka 10 itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Hello Monday, nĩ tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro, kana tiguo mũthuri? Hau nĩ ũhoro wa ma. Ana ndũ tũkũigua wega we mũikari wa kũrĩa gwĩtagwo Nyĩrĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũria ihinda rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Ano rĩu nĩ wega tũkwĩra atĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku thĩinĩ wa matũũra ĩrĩa ĩtagwo ũtaũku matũũra-inĩ rita rĩrĩa rĩ Nyeri edition. Nĩ mũthenya wa gatano, Friday no tũrathiĩ tarĩki 26 mweri wa kenda mũkawa-inĩ wa Omega Gardens Karatina kũndũ kũmenya kũu rũtikĩrĩ mũciĩ one hũ Omega gwakuria ti kũndũ kũrigwo mũno nĩ gwakuria Omega neta Mr. Kuria nĩ rĩrĩ
iri hau ona wauma umite na Nairobi ri ndugukorwo urikitie kuingira Karatina thiini biu no iri o Karatina thiini no iri o hau hituke njira ya Kirugu ya wambate hanini o hanini utige njira ya Ndima-ini riu wambate hau ni ukuona Omega oneho ariwe we muikari wa kuria gwitagwo Nyeri awe yumirie tumurike maundu mengi uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo ni tabarira itiganite ukonyitanira na ndiki itwa mohoro Jeff Mugawa Maithira Fidelis Wang'ang'ana ningethe uri wa Mbogo othe amakiaraniria na atongoria athure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu atukambiriria thinacara hwaini nginya muda wa thaa 3 cio tuko guku ceceni hakuhi nawe tugutariria no tukwiriria tinema guku ni ceceni hakuhi nawe tugathie tutaenda huko au no tuthie ni no ithe utahukuma bagiriria 6 kuma 5 ri nginya 6 ri no thimemerekerie kuuge nawe tuchua-showe tuchua-showe ku ndwira ndi na mito ya gaturua ndenda kurugama ku uguo riu no thondeke goons ciakwa nigetha riri kauru karia gothe ng'ang'a ananjika ri tuthie tucetorere ku murihanirie matura-ini tuthie turihanirie matura-ini na ngorwo cetete ciuria iria akunjuria o iria njega ni mwandiki wa mohoro Tang'ang'ana Fidelis riu o mundu agathondeka ciuria kuma kiongo-ini giake kuringana na uria muingi wenda kumenya riu nie ngorwo ndimuigite hau anjurie o ciuria iria njega ati karwimbo fiu ni tuwe watungataga itura riri ria Nyeri uri mwarimu na ciana ni ciahitukaga muno tatwire ni ati oguo aite tutarataririe ugicoka ukiuma hau ugithie kwa Inoro na itwe ni ukoretwo ukiruta wira mwega muno kuo hau naho atia ni ibuke nikiwa mshidi na ndakae kunjuria kiuria kiuria gwikira muingi ndathurwo tondu kuna kunona ndire na agenda ageithio ni mundu gwitwo Sami Wanyama ndageithika muno sana kuria gwitagwo Elder Maravini Makutano ageithio ni Kariuki Mucovi wa Gathambi ndageithika kuma Kirinyaga ageithio ni mundu gwitwo Fantastic Jogu onake no mu Kirinyaga ageithio ni mundu gwitwo no Kiara Kiganda ucio ni Murang'a auga ngugeithie ndageithika muno ageithio murimi Nuhu oneho ageithio ni mundu gwitwo Watoni wa Rwamburi ndageithika muno Watoni ni uria wa nguku ndageithika muno Watoni wa nguku aja ngugeithie muno kwega muno ageithio ni Felix Kiarie ucio akoragwo kundu gwitagwo Gakui Gakui ndageithika okuri Gakui na Kangui kwao Gakui ti kaingi ni ka hau mucio ndo mungihota gucovua inyuiki oneho no Kangui ndwe ni nyinga ingi kuu ni kuria riri kuu ni Kandara Murang'a no ageithio ni mundu gwitwo Baba Jao nake ni kuma heho ikoragwo Murang'a irio kuma heho nderiwa ati ikoragwo kuu heho eno andu makiumite ng'ongo na ng'ongo ageithio ni Robert wa rimwe ndamugeithia wakiro nake ni kuma kuria kuthika kuu na kuno igwa turi arugamirire ageithio ni mundu gwitwo no ngidirona haha ndirenda kugeithia mundu wa kuu kugeithanitio mundu gwitwo Jackie Muhambo ni waku Jackie Muhambo ne wa anona nake ndoikaine kwao umukanagia Jackie Muhambo ndenda kumukania kuciana kwa wakiuma ri ndendire andu mamenye athie nako muri mwekira kanda harambe ani kamwira yathie maju igacoka iguage rumasi hari handu yonagwo Githurai no andu matiwe biu kanio tondu kandio mahananagia ndiruta maski ri gwa ikombe iri barakoa ikoragwo turite akarima gatagati hari geragia murija ici ciarate ni iria ciokite mbere ni ari tubarakoa tuokite ya covid tuetagwo P90 tuetagwo N90 ekaundu tuetagwo na 90 nä twarä nginya rä rä tå cungi twä rä haha na mwena å yå må tai wa Kagwe agä coka akiumä ra akiuga titå
twari twatiriri nyinukite na muciiri hindeo ri ndiari kiria ndiari na muhikaniu ndainukite gicagi mukuru ri tukiambia kuona nake ga video koria wagirwo gutesti kana barako yaku irakurira kahoragia kando rogamie kamusuma mukuru akijira ati riu nginya ni ndoka akijira we mundu urauma Nairobi ndarenda gukuhiririo kana kuhihia riera riake riu we riu turiganitie nake riu we ino ndieruta na ndukarute twatue kuruta ri behore ruta we to haunani ta haha no tukungutanirie mundu aikana ki agaikana na barakoa ngimira atiri gio guo tuhuhe kamusuma gako guo tuonai tukiona kana ona tukiria gite akijia tiga yakwa ndia migurie 50 yakwa ni amirongo yo ya 50 ani yakwa irio yari iru hakijira ngimira atiriri kihuhe murigo wakuhuha oguo akihuhire tatari nginya ndang'ang'anire uhore aire murigo ukihora akijira atiriri ni uguo ni twagithira aithira muithirania ri tondu twakorwo nake hindi iyo hahari akijira ria kundeithia mundu uramutumira tubarakoa twega ni ukurigana tungituokete na gutwara kanwa ka mbarathi twagatenge riu ri agithia kindumiriria ya gatenge amunani mahinya makwa makirio thi kidogo mari makunderu akiona nitugehekirire muno akiuga atiriri riu reke twire mundu ucio tutumire mundu tuna tuhurage tugacenjia akiona kani athire athara muno riu athire Gikomba agithia agiuka na tubura akandinagiria kamwe na arie kamwe nagoka wega ugaitwerie na muithirania wakwa guku twina tunyamu unique mundu atonyaga kumbere kabura kagaruranitio kwa mwena umwe gathiururu ka mwena umwe ani ka mwena umwe no na tufingu tutwana thutha yadi tufingu tukona thutha tuiga kabura tuiga kabura tufingu noko twarutaga tustradi gakarutwo mwena ugagoko yungi handu ha gucuria haha uguo ri matu-ini ri ithu tuohaga na haha thutha ta sajoni aithira ananyonia maundu hindi ya covid yamutu tuko tuhana uu ni kuhatana tuhatanaga kuhatana uu gakahata handu thiini gatemeirwo kareri ndamenya niki ikona hau thutha no kuigua njiguaga kacha kona murigo wacomoka wana murigo wacomokera hakigokora kurutira kigokora ri umenye ni gatekiniki gabatara uko kuriire ti mundu urambiriri kuoha riu acha ni uthia kurutira kigokora wahucia murigo ri ukona kiande gigiuka ukamenya kwi hondu tohorete onaga ati kacha ha kona guoko kona murigo wacomorerwo na haha thi ino niwe kujohaga betigue matemo mukire matemo bari mathaa 11 hwaini thutha ucio tuthie na mbere na gucoacua ni njitagwo Njuguna wa Irimũ njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thaa 11 cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo.
thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 aikari a itura rĩa Mwĩtũmberi kũrĩa Girigiri rĩu nĩ matambĩrio hinya wa thitima. Nĩ mũbango ũgunĩte makĩria ma bamĩrĩ 100 ũgĩkinyanĩrio nĩ kambuni ya thitima ya Kenya Power ĩrĩ ngwatanĩro na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Martha Wangari eranĩire gũtambia ũtungata ũcio matũra-inĩ mangĩ ma gĩcigo kĩu marĩa makoretwo nduma-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamwara tũmenyithia. Ikirĩrĩria rĩa makĩria ma mĩaka 30 rĩkĩrehera aikari itura rĩa Mwĩtũmberi mwena wa Girigiri ũtheri wa thitima, makĩria ma nyũmba 130 igĩkinyĩrio ũtheri ikereka-inĩ rĩa mbere rĩa mũbango ũyũ, kũrĩa mũmbunge wa Girigiri Martha Wangari anyitanĩire na aikari gwakia thitima ici. Na to ĩno na to matũra maya wathi handũ hetagwo Milimani, Mwega, Gatũndũ nĩ twĩkĩrangĩte thitima kuma rĩa ndacagũrirwo, na to gũkũ nginya wondi iria ingĩ Marewa, wathi kũndũ gwĩtagwo Gathengera, Gĩthima, wathi Ngeca mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ tũrageria mũno kuhakikisha matũra maitũ nĩ magĩa thitima mothe. Aikari arĩa makinyĩirwo nĩ tabarĩra ĩno ithithi ciao ikĩonanio kengu na marĩ na matanya ngũrani ma mĩtũrĩre yao kũgarũrũka kumana na ũtheri ũyũ. Thitima ĩno nĩ gũtũteithia na maũndũ maingĩ, no tũhingũre maũndũ ta mainyuthi, no tũige saru, no tũige gĩthĩi gũkũ ũguo, no tũthondeke nginya phone charging, no tũthondeke nginya maũndũ megiĩ welding, yani maũndũ nĩ maingĩ mũno tũngĩruta na thitima ĩno ũguo. Ona ningĩ rĩ tũngĩkĩgĩa na kabua hole twage riũa rĩkĩage toguo kũrakiuraga rĩ, na rĩngĩ nĩ ũrakĩenda gwĩ pump maĩ magĩũke matangi-inĩ maku nĩguo wĩke ka irrigation kanini, no na ithuĩ tũrĩ arĩmi nĩwe. Ũguo nĩ tũikarĩte ihinda inene from 1994 nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuona thitima, no ũmũthĩ nĩ twahingũra thitima ĩrĩa tũkũruta wĩra nayo, na kana ngũruta wĩra nayo niĩ mũciĩ wakwa ngĩtinangia mabebe ma ng'ombe, ngĩruta wĩra ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa mũciĩ, ĩgĩakana gwakwa nyũmba, ngĩona TV nayo, ũndũ ũrĩa itonaga na thitima itakoretwo ngĩona. Nĩ ndĩrugaga nayo, TV ndĩronaga na solar, rĩu ndĩrona nayo, na nĩ ndĩakagia mathaa mothe, ngona ndaikara thĩ hau ndanoga, ngaikara thĩ ngahingũrĩra ngona TV. Rĩu ona ngona kanyũmba gaka nĩ ndĩrĩakagia ngona ũtheri ingĩtonya, na rĩu ngakĩona ũtheri tige gũikara gĩtuma. Ni wega biũ na rĩrĩa hoka inoro ngakuona. Mũbango ũyũ ũkinyanĩirio rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa Girigiri kũrĩa kĩnyitanĩire na kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power mwena ũyũ. Onokorwo mbeca itiroka na ihenya ũrĩa tũngĩenda, already nĩ twĩkĩte scheme na tũkandĩkĩra PS na CS wa energy, nĩ tũĩ gũtirĩ handũ tũtoĩ harĩa hatarĩ thitima, tũkamenya kũrĩa kwĩna transformer njerũ, kũrĩa kũrenda gwĩkwo maximization na maũndũ macio mothe ũrĩa mbeca iroka nĩ tũgũthiĩ tũtheremetie, to twarĩkia gwakia no tũtigakia rũciũ tũgakia itũra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ. Nake gavana wa kũrĩa Embu Cecily Mbarire nĩ orĩtie mũingĩ wa kaunti ĩyo kũmũgitĩra kuma kũrĩ ang'etheri ake a kĩũteti arĩa makoretwo makĩmũtũngia mbũkĩrĩra, oigĩte ndegũthikĩrĩria ang'etheri ake arĩa marenda atiganĩrie thirikari na kũingĩra mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. Eranĩire kũmathĩra mũingĩ wa Embu tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ciaranĩirwo nĩ President William Ruto hĩndĩ ya kambĩini gĩcigo-inĩ kĩu. Akamwongerera ngekera rodi ndaletera andũ akwa nĩ mũbeti kuna nadia kũrĩa igũrũ nĩ agwangĩrwo kire gũtwĩrora gĩte kuna ũtaukia atĩrĩrĩ tondũ twĩna mĩaka 10 na Jordan National Project gĩũkaĩbue. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thinacara. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Shua. Round 2. Shua. Kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ. Shua. Wambatĩire maini. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ.
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, shesheni yakwe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo Wadaro kwana teathiomo umuthi ni wandokera ndwe weekend tutikionanaga riu nikio riu Monday ngurokagira ringi na Tuesday uguo na ihenyai nyitwe na nyina ruri riu ni ndotoka kurokera na amenya undu umwe ndwe ithuĩ tutithomithagia niguo nitwarikirie yes riu mutumia wakwa kuria guothera ndimutware ni kumagara riu riu ni hindi ndimumagaragia ngamumagaria Wadaro niguo ngahoreria nyamu ici cikoragwo mutwe njiri cietagwo ate cianjitie nae ni na njina riu ri ona niweka wega ni hau wagera githe ndwika ni umumagaragia uguo mugathie mikawa-ini uguo haria mai mahiũ mukare indo cianyu ndoka kwariria mundu uyu uratuthikiriria atiriri kiu onaga atari na kiori ndakenyarare no umuthi atari niguo na Ngai uri uheanaga ri no kamuhe ndakuonirio gitonya mukawa mwe haria Westlands witagwo ate mukawa ucio Sahara tiga Sahara haria Westlands kurigania na Sherori he mukawa hau iritwa ria githungu ndakorete rimwe ni ndawona mukawa ucio ni tondu kuu ndonire ndingigurira cai ri ni ndakune bacira ndakurehagira no kuma ndoimire no riu umuthi uyu ri no nyue cai igiri kuu ona no ndecapa hindi yo no gwitangia hotire koguo tirire mwariaga twahuna atiriri nguririkanie tene Paulo he mukawa wetagwo kijana musafi wathiaga ware irio cia ciringi 100 ri ukaigirwo kibao riria kibao kiu gigakinya 100 ri ati ni bonga point ugathi ukare irio cia tuhu riu muthi uyu ri no twote kure irio tutekuriha bonga points niguo kiu mundu uyu uratuthikiriria atari Paulo no muthi atari he kiugo ndakwira to ni ndiregetha ndakwira atiriri na mundu wegethete ni mundu muhunu ndakwira atiriri tirire atwariaga mahuna tirire atwariaga mahuna no twote kuria ona mundu uyu urakombora ri ni athikiririe no muthi atari na gwake no na ndu amaratuigwa me matatu-ini no muthi makuitwo ni matatu ni ate wanyuma naku rucio rungiri nio magakorwo bara mekirite jamu Ngai mwathani no na mundu ura umenaga mundu toreteria hunjagia kanitha no muthi aca rucio rungi niwe muhunjia wa kanitha uyu maundu ni ndiganiro kiu utari ri no muthi utari atiriri yes ono utari ri ni muigire very good thank you Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. hihi ngari yaku nĩ ĩraruta thauti ũtaramenya nĩ yake? Ndũgeterere thũke. Mweri wa kenda nĩ mweri wa kũmenyerera ngari yaku gwa Sifau Mobility rũhonge-inĩ rwao rwa Nyĩrĩ. Rehe ngari yaku heo motungata mothe ma ũthũrimi wa breki, suspension na tairi hatarĩ marĩhi. Oho nĩ ũkũheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% ũtungata-inĩ o wothe. Ofa ĩno ĩraheanwo mweri-inĩ wothe wa kenda. Book ũmũthĩ onawe ngari yaku ĩthũrimwo. Hũra 0705 112081
081 waranirie na Pauline kana 0719726086 waranirie na Alice kana tume email kugerera nyeri-booking-cmke@sifao.com. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. Sugar
cia mwathani na gũcihithia akristiano aitũ ithometa wone marĩkũ na wanĩte tũmie wĩtĩkia witũ twĩna kinyi akristiano aitũ ithometa wone marĩkũ na wanĩte tũmie wĩtĩkia witũ twĩna kinyi akristiano aitũ ithometa wone marĩkũ na wanĩte tũmie wĩtĩkia witũ twĩna kinyi. Metagwo Archangels Choir rũrĩtagwo Shaitani oete kĩbiritia ciake mwaki-thĩ arũnene marũmagĩrĩra gatũrũme na kĩũria kĩrĩa ngwenda kũria akristiano aitũ ndawa nĩ werĩkũ ndawa nĩ tũrũme wĩtĩkio witũ twĩna kinyi. Mundu utarikĩire wega wĩtĩkio-inĩ rĩ nĩ araigua ta rwĩmbo rũu rũrathiĩ kũhutia rwa JB Maina. JB Maina nake nĩaugaga ndawa nĩ augaga Fatuma na Nyambura na mũirĩtu Akinyi. Ndaiguana ũrĩa tũherwo ndawa nĩ kũmenyerera wĩtĩkio twĩna kinyi. Mũragĩgua atarĩ Akinyi. Ĩtarĩ Akinyi. Tũrũme na kĩũria akristiano aitũ ndawa nĩ werĩkũ wanĩte tũrũme wĩtĩkio twĩna kinyi akristiano aitũ ndawa nĩ werĩkũ wanĩte tũrũme wĩtĩkio twĩna kinyi. Twaririkania atĩrĩrĩ atĩ ndawa nĩ kũrũmia wĩtĩkio na to kũrũmia tu kũrũmia na kinyi nĩ kinyi nĩ harĩa wa kinyi rĩ nona kũhinga mũrango na thĩinĩ kũu nĩ gwĩkĩra gakinyi gacuhi nĩko gakinyi kũu gũkũhinga na kinyi kana uga kinyi nĩ ũrĩkũ kinyi njugaga nĩ kĩo bana kinyi ti kĩo kinyi nĩ ta ndunga one nĩ ndunga ĩndũ iguaga na Kariuki wa Kĩarũ tarakĩina akaiga ona kinyi mwendwa nĩ ũgĩkinyũkagio nĩ kinyi ũcio ti kĩo nĩ gakinyi wona wakinya. In fact kũroku mũrango na thĩinĩ na Gĩkũyũ rĩ ũragio atĩrĩrĩ nĩ wakinya mũrango kũlock nĩkuo gũkinya. Lock na Gĩkũyũ nĩyo ĩtagwo kinyi. Rĩu wĩra wambĩrie kwĩra wa irimũ ũguo na mwĩkĩre kinyi mwana ũcio ndakaume mwĩkĩre kinyi. Rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ ũgĩe na wĩtĩkio na wĩkĩre kinyi. Ndũĩ kũrĩ andũ magĩaga na wĩtĩkio na matirekĩra kinyi ũgakora mũndũ ndekĩrĩte kinyi. Wĩtĩkio nĩ mũraru nĩ wĩtĩkio mũraru na nĩ ũra backslide kĩrĩa kiuma kĩũru ukihunjia ri gigatuika riu nikiagirire hindi ri utarahunjia ukuhunjagia mai no riu uranyua divei to ni utigire gwika atia ugakora to ni utigire kuhunjia riu uranyua divei riu kou ni kwaga gwikira riri witikio kinyi kiria ugire ni kiuru ugekira kinyi kiria witikitie ni kiuru ugekira ki ukaruta kinyi ugekira kinyi ni gwikira kinyi ugakorwo kinyite nigetha ndugake gwika atia tiguthiaga atĩ rĩrĩa wĩ kanitha-inĩ nĩrĩo wĩtĩkio waku ũrĩ mwega no wona wauma kanitha-inĩ rĩ ũkaruta kinyi nĩ kũrĩ andũ ona matanathiĩ nginya kanitha ira tondũ rũa rwao rũtinoma rũrĩa mũndũ enjibariaga ngoci ya kondoo ngoci yao ya kondoo ndĩnoma yathire handå gä thomo-inä ira ndäratheka må no nä å rathiä kanitha no ti gwitå kå rä a ndä rathiä te å må thuri mwathani agocwo å ngä kona må kå ri no akå geithia å guo matatu ukamenya ni uguo we riu no amurwo å rathiä gä thomo very good ndathiä gä thomo ndona nä ndutĩte wĩra
congratulations to me. Ndiathiĩte nĩ wĩra ũrĩa mũrute, ndirathiĩte tu nĩ tondũ nĩ ndĩroya atĩrĩrĩ tũrathiaga hena twana tũramũragwo twa arata aitũ, rĩu tũrauga atĩrĩrĩ harĩa matua kwamũrĩrwo twana-rĩ mangĩoneka nĩ aingaingĩ-rĩ thabarĩ yao nĩ kũiguĩka njegega nĩ tondũ ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuko njatha one hũ rĩu-rĩ ithuĩ twagĩthiĩ nĩguo makĩoneke marĩ aingaingĩ, ithuĩ twathiĩ-rĩ nĩ kũrarĩagwo gĩathĩ, rĩu kaũndũ karĩa niĩ karangucĩrĩirie nĩ gĩathĩ kĩrĩkũ? Nĩ gĩathĩ kĩu kĩrarĩagwo nĩ ũrĩa aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũraragia harĩa mbere ndĩrecirĩirie nĩ form ya nĩ equivalent ya moderator, local moderator wa kanitha ũcio. Gĩbithie-rĩ nĩ kũrĩ moderators, makoragwo marĩ moderators na nĩ anene, nĩ marĩ cheo. Rĩu ndĩrecirĩirie nĩ equivalent ya ta moderator. Rĩu aroiga atĩrĩrĩ cabi-rĩ nĩ ciagire cia kaboxi ke harĩa mbere gekĩragwo tũkombe tũingĩ tũrĩa tũnyuagĩrwo, ndamenya nĩ kanitha ũrĩkũ tũnyuagĩrwo ndibei. Tũcabi twa kanyamũ gaka-rĩ nĩ twagire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu-rĩ, gĩathĩ gĩkĩ-rĩ gĩathĩ no tũkũrĩa kĩrĩa tũgwĩka kĩmũtugo anga mekagĩrwo tũkombe tũingĩ metha igũrũ, waheo gathĩ-rĩ ũkoya gakombe ũkahiũkia, rĩu-rĩ kau karakĩaga kũrerwo atĩrĩrĩ rĩu gũgwĩkwo ũguo-ĩ gĩathĩ-rĩ tũkũrĩa na njĩra ĩngĩ, tũkũrĩa na njĩra ĩngĩ. Mũndũ aheo gĩathĩ-rĩ nĩ gũkundio arĩkundagio. Rĩu marekirĩrwo rĩrĩ gakombe-rĩ ndĩonire kahana ga kĩgi, ona gakombe ta ga kĩgi karaumire kũ? Ndiũĩ, rĩu karagĩũkire na mũrigo-rĩ tũĩkorwo no mũcirika ũmwe ũrerirwo na mũgori-rĩ ũkomete hau cinia-inĩ, kamũrigo karoka ũguo hamwe rĩu na gĩathĩ na kĩ kagĩũka, rĩu-rĩ ũkarũmio gathĩ, warũma gathĩ-rĩ ũyũ nĩ wa gũkũrũmia gĩathĩ. Ha next nake-rĩ hena ũngĩ ũnyitĩte mũgori na nĩ mwĩkĩre mũingĩ, rĩu mũndũ nĩ aronaga nĩ kĩrona thĩiniĩ rĩu nĩ kĩrona thĩiniĩ, rĩu ithuĩ twĩ gatagatĩ wa cirika ndiraikarĩte thutha kũnene, ndĩrarĩ hakuhĩ ndĩrĩ na ta raini 1 2 3 4, rĩu nĩ ndĩrarĩ raini ta ya kana ya gatano o ta hau. Rĩu niĩ nĩ ndĩrakĩona mũrigo thĩiniĩ na gũtirarĩrwo kũu igũrũ, kũrarĩrwo haha thĩ harĩa kwaya cinagĩra, hau igũrũ hatithiagwo, harĩa igũrũ hatirarĩ andũ. Rĩu maikũrũkĩte gũkũ marĩkithanie gĩathĩ. Rĩu-rĩ ũyũ akũrũmia gathĩ-rĩ nake ũyũ ũngĩ agagũkundia, no ndarakũrekeria biũ, ona gĩkĩ nĩ gĩkombe tũtherie wega. Haya, ndarakũhe ta kana ka mwaka ona ningĩ ndĩrakũrekeria ta kana ka wanu. Ũyũ gĩkĩ-rĩ ona gĩkĩ rĩu thimũ ĩno-rĩ rĩu nĩ gĩkombe kĩu na nĩ kĩrĩ na kĩmũnyito o kĩnene ta gĩa kĩgi. Rĩu-rĩ arakũnengera mwena wa mũnyito agacoka agakĩnyita kĩo kĩene gĩkombe nda, ũgĩkunda-rĩ nake agakũng'aũrĩra o ndũkang'arie biũ ndũkeng'arĩrĩrie. Rĩu andũ manyua maigana ona gĩathĩ-rĩ aroiga atĩrĩrĩ, aroiga atĩ na nĩ mũnyitĩre gakero haha, aroiga atĩrĩrĩ nĩ wega acirika tũmenye atĩ gĩathĩ gĩkĩ nĩ kĩrarĩo nĩ andũ aingĩ, especially tondũ nĩ kuma na gĩthomo kĩrĩa gĩkĩ gĩa kũiyũkia ciana. Anyita nĩ tuma na gĩthomo gĩa kũiyũkia ciana, nĩ tuma na gĩthomo gĩa kũiyũkia ciana, nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu-rĩ my daughters, please watua gũkenerera gĩathĩ
ugikenere na wigiriki na ndugagikunde gukundũrũkia riu ri agagikunyiitira ugikombe ugathi againamura kaminitwo riri ni symbolic ti muno mwago acha ti kunyururukia ona kara karingagio ri gekoro kari kanini muno mundu ni tariri nitaga kuniko kamwe gacuba ndaihu riu ri gatikinya gatoti riu ri andu ni maragikundaga atia magakunda guo eventually ri aroya mũrigo ũrĩa araihũria gĩkombe rĩu we wakunda ũguo rĩ ũgakundĩra haha rĩ ũcio ũyũ akahura yarĩ na kanyamũ arahura na koguo nawe rĩ ũgoka ndũkũhutithia iromo hau mocio ũngĩ especially angĩkorwo nĩ mũthuri uma mbere yaku nawe ũrĩ o mũthuri na wani ni ukorerere karibu steak riu ri we muthuri umite muthuri thutha ri riu ongo muthuri na umite muthuri ungi ri ukahera mutumia muhakani kiuria ni muramanejire kwi andu othe andu ni manyuanyuire kali uraiguire tukwamba gutiga ni twatuma nduthi twachangana kiria kiratumire hakuhi gongona ritharare ri kiaroiga atiriri agente kuntie na gakero ke riu mutiraigua arakaririe tariri no riu tugutwaithio twi maiki-ini uraigua speaker ari off mic no speaker ni irapiki microphone no era capture kiria maroiga uzuzu neyo ri ona neyo ni hayo na kindu we utagakuota ngari agiuka guikara thi ri ni aretorete kunyururukirwa maramanejire muzingo umwe muzingo umwe no urari mbui muiruto riu muhunjia ucio ri ndanetikira murigo nyuirwo urathii ugatahio uroka ukarehwo ukonorererio gikombe-ini ugacoka ugeka atia ugacokio na hau riu uratiga gucokio uraigwo haha atiriri ngorakwira nje ati hau acirika nĩ manyota mũno nĩ acirika mekũnyota wĩna mani nĩ ũkorwo ũraire kuo wĩna mwĩhoko wa kũrutĩra roko hau ũkũgaria biũ no tigia gĩteta na nĩ rĩu angĩrakara mũtingĩcokanĩria rĩ hau aratarĩ-inĩ ĩgũgũtigĩra kĩnyue waiganio nengere arĩa angĩ niĩ ndatigana nawe rĩu ndatigana nawe tu rĩu nĩwageithio nĩ Mary Michael nĩ ũrekire wega mũno ndageithĩka Mary Michael nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũthi kanitha fanya vizuri sana no thiage ũguo ndonire kũrĩ mwago kwĩ mwago nĩ ũrainũkire ũkenete ndĩainũkire ngĩthekaga mũno rĩu ta rĩu gastori kau ũngĩrakarutire kũ nĩ ũngĩrakenire ũthiĩ kanitha rĩu twatigio gũgũtwara yaũ ya kũrinũ nĩ ngũthiĩ mwe Sunday no rĩ Sunday no ndiĩ ndĩramenya wega ngathoma kũ no ngathoma ya kũrinũ Sunday no ndinathoma gwa kũrinũ ira ndinathoma gwa kũrinũ irathomire kũ ndĩrathomire kanitha ĩtagwo ya mahĩndĩ momũ ĩrĩ Mũrang'a mahĩndĩ momũ kanitha wa mahĩndĩ momũ rĩtwa rĩaguo nĩ rĩa Gĩkũyũ o ũguo o ũguo ĩtagwo kanitha ya mahĩndĩ momũ ĩtagwo ũguo nĩkĩ tona Gĩthũngũ ĩtagwo Church of Dry Bones aya nĩndĩ kuonia harĩ ĩ Mũrang'a kuo ndĩrathomire ageithio ndageithĩka nĩ Njoroge Trocadero mesalimika sana acoka ageithio mũno nĩ mũthuri wa wĩtagwo Waweru akũrĩa gwĩtagwo Umoja Serious mesalimika sana Mr. Waweru amesema ni kusabahi arauga kũrĩa Limuru nĩ kwega arauga andũ a Limuru ona mena mwago mũingĩ rĩu ndakĩrĩ na ũru nĩ wega mũno na wacoka ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Nelson Maina wa Elgon Kenya bana arĩ okuo anjĩra ngũgeithie mũno ndageithĩka
ariga mutiregaine ndiwe kana atia mutiregaine twirigaine ri kwari o Friday weekend yothe tutionanite handu ruheni ndathiite kuona ri ukuria wa mahua oneho kuria Nyaivasha ndugukionga kundu ikuonga ni kundu kumenya riu ri marana wonania wa indo cia urimi mabataraitha mandawa indo cia irrigation na bobo nene muno cia irrigation yene ngociririkana kwa ina riri ni kiria ni expo iyo ni expo ni monanio makambuni nyingi igitageti kwaraniria na arimi na kambuni cia kurima mahua oneho githi tigua however ona to waika it happened that nginya endia mitoka nginya endia akindu gigwitwo matinga twa unduire matinga tumigathi na kiria na ucaga na twibu na twibu andu acio othe gutire mundu kwari muikaikani munene kwari munene it's a nice thing to be doing interaction icio cia kibiashara ri ukora kiri orendia ri nake uri ukuguragira ri nake ari na kindu angikwendagiria it is true riu ri akijira ngugeithia muno ndageithika muno Mr Nelson na by the way reminder yes sir na atiriri bitika cia kuria Tokyo Tokyo irarikire ira ni irarikire muthenya wa ira and Kenya niguo ratwikire bururi wa mbere kuhotana all distance events thini wa ihenya rimwe ni tondu atumia othe ri marahotanire kuma marathoni marahotana 10,000 meters 5,000 meters 3,000 meters 1,500 meters na 800 meters. That means how ihenya riri atutari no 200 na 100. Do you know that? No 200 ni gukoragwo ni kanuthu kanuthu kara gakona-ini ni kara gakokari gakona-ini muthia gokona theri hatire straight aca kauma gakona gakahura kiharo nuthu gakona gagathira o mukihura kona iyo niyo ita 200 na riu 100 hatire ihenya ringi tutanahotana in women all the other by the way hatire ihenya tutari tondu makoragwo mari riri 100 200 we na 400 ni hari 400 ni kiharo kigima karia karita rimwe tu nayo ni short icio ciothe ni short riu short ithiragira ha long yambagiriria lapu igiri yambagia lapu 800 meters tugathie 800 tugathie 1500 tugathie 3000 right tugathie 5000 tugathie 10000 twacoka tugathie marathon riu tugathie marathon na 10000 gutikire ahiki 10,000 ni kuri ahiki ni kiria ni level cia thi gutakoragwo in primary schools I think and high schools matiendaga gwikirwo 10,000 ya girls so iru icio ciothe ni long distance no menye 10,000 mani ni maita 25 kiharo kiu guthiruka maita 25 that's a lot of time. It is a lot of time riu mahenya maya mothe ri marahotanirwo ni airetu a Kenya riu Kenya ni kukura twikire bururi wa mbere kuhotana mahenya long distance ciothe na hamwe thini wa bitika o imwe na guo bururi wa Botswana uratuika the first African country kuhotana kindu gigwitwo mahenya maria metagwo 4x4 rile thendu ikarire karia mutengeraga mundu agathi karapu gake ukaneana kamuti ukaneana rapu yaku ukaneana kau and the motto is that the baton wins the race. Yes, the baton wins the race. It is the baton that wins the race. Riu Botswana niguo bururi wa irahota nginya Jamaica irahota Jamaica na USA marageririe Botswana by the way riu mena public holiday president wao ni arathanirie uguo haiya ya gukungwira uhotani wa race yo tu ni ndu warire ni ndu warire yo mangikihotana ta ithuĩ ti wiki ngima maikanda itagwo riri ni maikanda itagwo Tebogo ni mutengeri muno however litari ndaneka wega no ni ati ni mutengeri muno ni arateithĩrĩirie rire yo yarari thini wayo president etagwo Dumaboko niwe wa Botswana. It's called the Diamond Country.
Monday no turathie ri next Monday atariki 29 ri ni public holiday na ni muthenya umwe tu mbere ya hindi ya mai na independence mbere ya independence day. Okay. Marathie ri thiko igiri public holiday imwe ya mahenya na ya keri magikungwira independence Monday na Tuesday maramita it's the historic African win mara celebrate handu ina ha Kiube na handu ina ha Gitaru. It is worth it na nio handu hega muno itiguo Monday na Tuesday na Saturday na Sunday mako matindite mushi icio cikanyua ngai riri abaide Kenya ri ina baigire ina wa ranking ya mai bururi mugima thi ngima thutha wa USA na ni ati Kenya ri ndu ta participate kama mahenya-ini maingi na tundu tungi tutahutaini na mahenya kiria ta ino itagwa teno mundu arugaga na kamuti full footy pole vote iyo ithu tutitweka twakona yo long jump na triple jump ira step hop and jump iria mundu atuhaga step hop jump ile tugo yugagwo neo step hop and jump na ndirarorire ura twarugaga no ria TV ni mararuga ona Kenya ndiri akwegithie woko ndirona Kenya ndiri athie woko nginya woko Kenya ndiri athie na woko ri iri kaundu go position agata muhiki hari undu iga o ta muhiki aro nginya wige tuoko kaundu uchoke urugamie kamutwe uchoke ukinyie utawina kamwitio uthio kinyukitie na maguru mathia melinia no nginya makoma linia kinyukagia mundu ikinya ria kuo kando ni ukinya torara ngakaraini ni torara ngakarigi ungikinya oguo ri an imaginary line ungikoragwo rumirire ungikinya oguo ri kiri ungikari guthia very long distance ugithiira guku na guku rikiona mundu arumirire okaraini kamwe to shorten the distance you are going to cover na energy na wataganio ugu ri riu nduguthii oko ni kwengea riu ku ni kwengea alafu ndugathue ikoragwo iri hill to toe akodeta okay ure ithu twatire inagwo no ratũragio ni arimu aitu ri ona o matakimiui I didn't know na mundu ndi athiaga tip kiria ri ino triple jump ri if you try step hop and jump if you twagituhagira na guku nja wa iri ukona mundu atuhire atuha no kwenda gwothio makinya matatu ukona atuha ukona thi arumite mura irima atuhire uru iyo nayo twauhage mundu ambaga gutengera ni ugacoka gagituha hari hamu ugatuha hari hamu njole urathi gutuhira rithi wakora mundu atuhire na guku nyeki-ini ugikinya irima witoro icio ruti participate ona nginya riri ona nginya range shooting nginya ikurathana bunduki ni thakagwo mathako-ini mau kurathana bunduki kairari Olympics kurathana kiria na WK World Championship irari World Championship ya Olympics archery iyo twagaga gu participate niki na ole guruoni marikuo ole guruoni kanona Mwangangi Musili Mwangangi Musili no atuthakire ga archery yani una nginya bowling ni riku ku bowl kuria gwiko kamuvira ukagaragaria kakahura tuindo haria kau nako tutingika ona kare twakorire kuria gagithakagwo kare twakorire kuria ku show expo inire kare twikagia nawe ukena tubini bag mundu ikarima ati ikirima ya dia utithirie metha handu ikiona ku tundo mithako ko Kenya ni tuhotagirwo ni US na ni ui ti ati a Kenya matingihota guthaka tumithako tu tondu tau no mona ule manathaka nginya kabadi nona ene kugite team national team ya kabadi no riu ri ithuĩ nĩ twagaga kũgĩa na exposure ya rĩrĩ ya ũrĩa na rĩu kwĩna mĩthako ĩngĩ a Kenya ona mangĩenda matingĩhota tondũ tauta sinũrĩ kwa matata merĩ Nyandarua na bũrũri mũgima waroretie maitho kũu nginya twarĩ na expectations atĩ to governor kwaria nginya president nĩ akũruta mũrũgamo wake wĩgiĩ mbarabu kwĩ mĩthako he kangĩ mukuagwo ne kanyamũ kahana ta gataru
ta gataru mugatindika karathi karumiire muharuruka ni muharuruka kau ni kuri kau Kenya ni kuri ni turagithakire nginya nationals ndindi gutwara kaririri ona njira ya Nyeri ona umaharia makutano maguthi na Mwea uingire njira ya Nyeri urorete Sagana kari hau gathakagirwo na Sagana turithie guthaka muri ukega muno karagera kiini mai-ini mai ni rũĩ rwa Thagana wajani kana choro ni we urauga riri gataru gaceke uguo gatonyagwo ni andu uguo kahura tuciko tiga kare gakuhura tuciko tiga kau kare kangĩ gakwenda kumurundania kahana kimatirithi karamuharurukia kundu muga control na ni kuharuruka karaharuruka muri iguru mwikirite tu helmet murona ta mugukua gusafu surfing tiga surfing kau getagwo rafting ni eti rafting rafting ni weyo iria muthiata murenda uthi kuyuraga ni weyo na gataru murieri na gataru riu niko kauke ni mutubiri ni mutubiri gekuo ni ndirakonire na haha Thagana riu kau riu ni kuri kangi gako gakirumira trail ya snow kana mundu ari wiki we wika kana mundu kago skiing ona tiga riu kau tiga riu gago ski tiga kau nega uratonya gataru kahana riu ta kau riu gaceke uguo ugamba kamutu kana kamutubui ugagacubia koge pio kangi gukorera gaguthece gakura riu ni event iria citathakagwo muno ni andu airu it doesn't mean that they can't but they would it is true mari na exposure ya mithako iriku mithako yo asa icinde tungihita hitanaga na ta America na tukamicinda na hii tukamihota Kenya yari munene ni ariti ura turakungwira andu acio tondu na ithuĩ turahoya muthenya wa maguka tuheo holiday ndui nao riu batigukiharia bururi tondu ona makuhara no cikuiywo ri tikava makiheo tondu tariu ri umenye tariu tacio gold mundu aheagwo milioni 5 kana 5 kana milioni cigana kana 5 na silver milioni 3 na hena kaithie tukarahotanie karetwo wa Njiro ka marathon karoki namba 2 karokire emwe marathon ni namba emwe wa Njiro ni both mwanake na muiritu akiri a Kenya ala marahotani ne marathon ucio ri ngugaga horo aritwa biu igetagwo wa Njiro iria ciariri cie Gikuyu itiri ukabi ciena wa Njiro ri ire na kaigo wa nyina riu muikari wa kuria Rware ni twakugeithia ngeithi cia hwaini mwega ngeithi cia gukunyita ugeni thiini wa tabarira yo tauku utauku wa muthenya wa Friday ya tariki 26 rino turathie tugakorwo kuria gwitagwo Omega Gardens Karatina. We muikari wa Nyeri ni ukeyumiria tumurike maundu megie uthii wa na mbere matura-ini niguo utaukirwo thiini wa tabarira yo tauku ukatuigua ndeto cia uthii wa na mbere ugitiri meikarire ugai wa kigina gatagati ka maundu ma muhirigo ucio thiini wa tabarira yo tauku mashinani. Amundu gwitwo Jeff Muga Fidelis Wang'ang'ana theuri wa Mbogo nio magakorwo magitongoria thiini wa igongona riu aria magakorwo magitongoria thiini wa tabarira ino yo tauku matura-ini kuria tugakorwo Omega Gardens Karatina tukambiriria thinacara hwaini o nginyagia muda wa thaa 3 cio tuku guku ceceni hakuhi nawe riu nganja ni ireketie kwehera ati guku nikuo mucii wa tugina utana na werutaga wira thiini wa honge itiganite cia githirikari na riu ihinda tari no gukamenyeka gutari nganja ati no ukorwo wina kunderu munene wa mohoti ma kibeca ndukae gwithinia hindi ingi ndukae gwetha handu ungikomba hindi ingi ani tondu riu ni ugite na murata mweru witagwo MyMobi ukuhinya *531# ucoke ucagure MyMobi Civil Servant Emergency Loan unegerwo ngombo cia kuma kuria gwitagwo kwa MyMobi urakomberwo mbeca ikarengwo thiini wa mushara wa mweri uria urarumirira nikio turangikurikania ati no wambiririe gukomba mbeca kuhitukira kwa MyMobi *531# wambiririe gukomba na MyMobi ni quick cash bila drama kwa MyMobi most definitely uko sorted.
Nyamaro ringa yotengeshaga inamereria gotonge gukongoia wiotomete rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigea na bothi nguigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-ine bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩhĩra thirĩ atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi Kiambu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyeri
Nyirigaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Ũndũire witũ, reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarira ne ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu, marika merĩ ma wathani ndi wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi. Gĩko oi we wa Mbare ya Thuoni mwethaga wa Mbare ya Thuo nyũmba kĩhinge mũihwana ethaga Mbare ya Wariũa nĩguo gĩthaku ya Gaturu ũthuri wa rika rĩa Maina marĩa mekagĩra ngotho. Nĩ tũrĩkinya kwaria ndeto ciĩgĩmaine na ũgũrani wa Mũgĩkũyũ na twanaria no tondu ni uratemire ndeto cia ngurario ri no roiga ona mundu no agurarie aracitie mburi imwe ni aguranagirio hau ni ugututindika tondu riri turakirwo no nginya ukorwo rutite mburi igana atiriri Ugikuyu ri ndwari umwe ati no igwa maundu maria kwone Anjiru na Mbui wicire mena acera na ngari na ithiegeni aca mihiriga ni kenda na maundu matikagwo ndumwe na ngwira kaingi ungigathie kuria acera magiko Mbare ya Kagiri no thio kuria acera Mbare ya Ihiga mategwika uguo aria mareka na ithiegeni na muhiriga no uyu wata ukora Anjiru Mbare ya Gaciri mareka undu ucoka uthio kore Anjiru Mbare ya Kagori kana Mbare ya Kinyua uria aria mareka tigwo mareka tari ithuĩ tũrethaga Mbare ya Thuo no ukore ethaga Mbare ingĩ matareka ta ithuĩ ũguo maũndũ maya mathiaga mũgarũ kũringana na itua na mũbango na mũtaratara wanyu ũrĩa Mbare yanyu ĩkaga ona mũrĩ a mũhĩrĩga ũmwe rĩu koguo kũrĩ mĩhĩrĩga ĩtohaga maũndũ ĩkenda kuohorera mwana tarĩu wahota gũkorwo rĩngĩ andũ mũndũ ũcio ndarĩ indo no nĩwona nĩ mũramati nĩ kũrĩa mũthĩni tu na rĩu ndũkĩaguranagirio nĩgetha ahota kũhingũra maũndũ make nĩgetha mwarĩ wa nyina wĩthutha mũirĩtu ahikĩte rĩ ahota kũreherwo indo ahane ta ũrĩa tuga nĩ twohorera mũirĩtu ũyũ wĩthutha tondũ ũngĩtuĩka nĩ mbũri igana rĩ Benjamin umuthi mbũri igana umuthi bari acio nĩ mbũri 10,000 nĩ mbũri 100,000 nĩguo rĩu mbũri icio 100,000 ũyũ mwanake agaciona rĩ na tirakĩũrũra kĩendia hũka macako agaciona rĩ rĩu ikahana ta ciahinga akagurarĩrio nĩgetha wĩ thutha wake kana mũrũ wa nyina ahatanage kũgurarĩrio ũguo tondũ ndũngĩkĩoha mũrũ wa nyũkwa kana ũhe mwarĩ wa nyũkwa maũndũ maya mekagwo nĩ ũndũ wa kuohoranĩra na rĩu ũhoro wa ngurario rĩ kaingĩ no ko ne gweterera ona mwithe wa muiretu ni aga kuhingia iretu ake wira okarutwo ni mugendi wa ithe mũrũ wa nyina kana kihikira gikuru akagurariria ari nyina kana bosi wa mũrũ wa nyina tondu already ni akomire muthuri miaka 3 endi mithiru tondu ni miaka 50 undu ugigakinyanira to magogona magikuma komeho mekariti we nigetha moka matuike ni waguraririo no igwo ru hena gutinia kiande hena thenge ya gitithi na no ya uira kuringana na kuria andu makiumite na kuria andu mamitaga ya njaga riu maundu maya maringanaga na uria inyuĩ kana maringanaga na uria muhiriga ucio hana no ru kigocira ngithie Murang'a akore ũ amera matie Gikuyu ni rari twina kanyoga kana ukai na oro wa weru tutingithie gwa kigocira Ivasha kana kwanyu warubaga tuga andu amatie Gikuyu mareka atia mugukira muhiriga na nyumba ĩrĩa tuĩte itua rĩao nĩ rĩrĩ ũguo maũndũ maya ũngĩoya kĩrĩra kĩogũrani heo kũringana na ũrĩa mũirĩtu waku warendio nĩguo no ti ũmũhe cia kwanyu ũrĩa mwendagia tondũ wathiĩ kwenderio we ona ngĩkwĩraga nĩ njiguaga ruo rĩmwe ngĩigua mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ ekũgũrwo ũrĩa nyina agũrirwo gũtirĩ kĩrũta kĩũria atĩrĩrĩ nyina atakĩendirio nĩ mũhĩrĩga ũyũ tondu rĩngĩ ta ithuĩ ethaga rĩ runo rwitũ rĩ ti ruo rwa tarĩu kũrarĩte gwa Ithĩrandu mũhiki ũrĩa ndĩrake rwa Ithĩrandu runo rwaku ti mũrigo wa Ithĩrandu rĩ ti ruo rwa kĩ
Twaethaga. Tarugo ogoranite ku. Nie ngoranite kwa Angari. Na muri aboi. Runo rwa Angari ni rwanyu. Abana. Kungikuru kura kwanjagia ng'ombe mwate na harika itano kari. Na gucoka kurumirira njohi ri. Gucoka guthie mburi 10 ri. Gucoka irothio menya mucie karothi mukande ithigiri. Mwaringithania na mbui uria mekaga. Abana. Muiretu aguragwo na runo rwa muhiriga wao. Uri uramwendia. Eni. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi. Njitagwo Benjamin Owangari mumbui wa mbari ya Mbu na nindi kamwe shabuno. Kiroro manyambo. Kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Haruru ni ruo twakorwo twaigua rwa mundu gwito Ngethe Steve arwitagwo Munyamaruri Munyamaruri naitigwa rwagido ugucie kidogo ni Munyamaruri Munyamaruri ati Munyamaruri nuko iwe katariri to ni Munyamaruri kunyamarika ndio ranyamarika ri aho kaga kanya kunyamarika ni ati na githungu kunyamarika riu ni kuri tugo twahiku tutari githungu-ini tutari muthungu ndangikonia nyamarikaga so ndari na kiugo kiu when you are in despair tetha kiugo kingitiga despair when you in kunyamarika ni riri ng'ombe ni iraciarire gacaũ karakua na ndirokĩra ndĩrĩ na iria ndũĩ atiristi gacaũ gaku wagĩire kwĩhura maithori na iria rĩu gacaũ karakuire na nĩrerereka na ndirĩ iria nona haya ũrĩ o hau rĩ kanderie kamagari na werarĩire gacaũ kau ĩrarwara ĩ thibitarĩ nona kau kahurũka ngui igikagucia haria murakaigite iguru giragwirwo iraunika kuguru igithi kurorwo ni ndagitari iramuruma no rio jamari wina cira riu wina cira no menye nduri na iria bado na nduri na mutwiri wa ng'ombe no nawe ni undu wa stress ri muranegenania na mutimia arakuhura ona muno tiko kuhura arakuhuraga ni uramuhuraga andu magika guteithura ri akiinamuka tondu amuhura inamirire ri akuringa iniuru andu magite kaburi marakorwo kinunura ni uranunura marauga ni kuhura na rumors ni ithiete ati biu wimuote nyina wa ciana wona riu ku ni kunyamarika ukinyete yo hau ri ukamukira thimu ya cibu ati we ni we urahe andu nyama njuru itari ndore na niwe uraheireka yani kuru ni takunyamarika kanyamarika aiye riu ri ni wageithio kwega muno ni mundu itagwo riri Maina Sonko ndageithika muno Maina Sonko mundu gitagwo Pauline Tafaria Arapero Karanja Steven Babake Lionel wa CP Yamarata Jose Ngangi Musili Joseph Njoroge Gigi of John Martin ala mundu gwito Alan Murato
Esther Du, Wamboi Blessed, Muigai, Jessica Wairimo, Ngure KE, na Maina Edward. Wote wanasema ni kusabahi sana. Nami nimesabahika yote. Sasa hivi ni The Nashara. The Nashara ya jioni. Lile ni jina limekubalika Kiswahili. Limeshakubalika hilo. Ni kweli. Naweza ukasema The Nashara. Ndio. Na ukawa bado haujangoa. Ndio. Na kuna maneno mengi yamekubalika katika lugha ya Kiswahili pia. Hata kumaka. Hata kuguoya. Kuguoya ni nini? Kuigua guoya. Alimuona akaguoya. Sasa hivi ni The Nashara. Na hatuna guoya. Ndio, tusikize taarifa kwa kifupi. Muhtasari. Ndio. Wa habari. Tutasomewa muda kiduchu. Mie naitwa Njuguna Irimu. Mie ni wako Swale. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Thinashara cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari thukuru-inĩ wa Imwana wa Gatongoro kũrĩa Gatundu ya Rũgongo nĩ matetetie mbeca iria maretio kũrũgamĩrĩra ngarama ya hathara ya mwaki ũrĩa wacindire nyũmba ithatũ cia toro thukuru-inĩ ũcio. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũretia oro mũrutwo ciringi 25,000 nĩguo gwaka werũ nyũmba icio iria ciahire na gũcũngĩrĩria thukuru ũcio kũhingwo. Aciari moigĩte mbeca icio nĩ nyingĩ mũno mũciĩ othe ciroka mirioni 10 ĩndĩ ũtongoria wa thukuru gĩta ministry ya ũrutĩro wa mũingĩ nĩyo ĩratarire hathara ĩyo torĩa mwandĩki witũ Ero wa Mwangi aratũmenyithia. Nĩ ngarari gatagatĩ ka aciari na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa anake wa Gatũngũrũ Gatundu ya Rũgongo thutha wa nyũmba cia toro ithatũ thukuru-inĩ ũcio gũcinwo ciumia 2 thiru. Aciari magĩtetia nĩ mbeca iria mararĩhio ciana cigĩcoka thukuru 25,000 o mũciari. Emily Omukaga nĩ aratarĩria. Hapa kwa sababu watoto walichoma shule. Principal on a Monday morning anatuandikia message tunaipokea saa 4 saa 5. We pay 25,000 without consulting each and every parent. So that is so absurd. Hatuwezi lipa hiyo pesa kwa sababu it's too much. Maugĩte matina kuruhanio itua rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio makiuga atĩ nĩ rĩkũmahinyĩrĩria makĩria mahinda-inĩ maya marakorirwo magĩcokia ciana thukuru. Ciarĩ toko twacokia ciana o cukuru ihinda itarĩ kũraihu mũno na kũhinyanĩria na kũgiginyana. Ciana moka nĩ macindire cukuru ũrĩa o mathukuru maingĩ mareka tũraigua matũ-inĩ mareka. Rĩu kĩagitwo nĩ rĩrĩ rĩrĩa macokia cukuru rĩ mwarimũ aigire no nginya o mwana agĩcoka cukuru akona ciringi 25 o mwana. Tũrĩ na ũritũ nĩ kũhana matũra-inĩ ũrĩa mawĩra mahana gũtirĩ mawĩra. Maugĩte marĩ na kĩeha kĩnene rĩrĩ ciana ciao iria cirĩ kĩrathi gĩa form 4 cithiĩte na mbere na gũikara mĩciĩ-inĩ rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩtigĩtie o thikũ nini. Wahira tu othe mbeca icio kana nĩ othe na ĩkorwo ti othe rĩ niĩ ndĩrenda kuga atĩ na njĩra hũthũ na ndiĩ ka siasa ndiĩ ka campaign no nĩ ngoragwo ndĩ mũritũ mũno hĩndĩ mwana wakwa aingatwo. Form 4 nĩkĩ tũreka mũciĩ na nĩ tũrehete mbeca. Form 4 nĩkĩ tũreka mũciĩ tũtigarĩtie mweri ũmwe. Form 4 ndĩrĩhĩte ngacoka ngero njikare na mwana agĩrĩirwo kwakĩrĩa thukuru ndagĩrĩirwo kwakĩrĩa gwakwa. Haleluya. Ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru na ugĩte mathabu maya maumanĩte na ministry ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ thutha wa gũtara hathara yothe na kũrĩa ona macairi aciari amwe marabatie kũrĩha o mũciari 50,000 ta ũrĩa Peter Macharia mũikarĩri gĩtĩ wa bodi aratarĩria. Huyo ni kazi ya serikali, kwa hivyo msitulishe inaendeleaje. Tuko pamoja. So ya pili, wakati shule kama hii imechomeka, kuna mtu amesema hata wao ni engineers. Hata ukiambiwa wewe engineer uende ufanye your own estimate hazikubaliki
anywhere haziwezi kubalika. Gukire ugu Joseph Gishuhi mwalimu munene wa ihinda augite ati nimekwaraniria na atongoria a ministry ya githomo monekana ihoya ria ciana kwamba gucoka o mwana na 5,000 niri kuhotekeka aciari makiririkania ati no nginyagia mwana wothe akorwo riera-ini riega ritakumuiga ugwatine. Sema tena kumbuka nimeanza kusema kama wataruhusu kwa sababu according to the ministry they are not supposed to eat in school. Grifot la shesheni ya kwina Inoro FM kuma Gatunguru Gatundo ya Rwogo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Tuthie na ikuru kuria thirikari nene nerutite mukana kuria ikari gicigo-ini gia Thibukia kurumirira witahiri wa migunda ya muingi na ria bataire kuthika hari tabarira cia uthii wa na mbere. Mubunge wa gicigo kiu Samuel Gachobe oigite gicigo kiu igitinagunikana waki wa nyumba cia garama ya thi kuona migunda yothe ya muingi ni rikite gwitahirwo oritie kamiti ya kuhurana ndamathi ya ungumania bururi-ini EACC guthuthuria na kwendekithia thitango kuria andu aria metahire migunda ya muingi. Tutasaidiana. Shida kubwa ambao tuko nayo hapa Subukia ambayo imefanya tuchelewa na KMTC na affordable housing ni kukosa shamba. Kukosa shamba na zilikuwa tunatafuta mashamba ya serikali. Unajua hawako wananunua, wanatafuta mashamba ya serikali. Kwa hivyo kama unajua mko na mashamba ya serikali tuambieni. Tutakuja hapo tusiseme tu shamba. Thinacara iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa imwe hwaini uyu ni ngatho ni guthii na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello Monday. Tukishua shua. To help steady the ship of the KNF. Shua shua. Has been hit by extreme trouble. Round 3. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM ceceni yakwe. Ugima wa mwiri ukireherwo ni Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Jitago Wambui wa Muturi na tutanathie na mbere itikira nyambe ngumenyithie ndeto njega kuma CIC Insurance. Easy Bima ni insurance ya gari kana motor insurance iri riu irakumenyera na njira njega muno makiria kuma CIC Insurance Group. Aningi magatigirira ati insurance ino ni ukumikora no hote kuriha kahora kahora tondu andu ingi maugaga atiriri na hota kuriha comprehensive tondu ni mbeca nyingi kimuruti oro rimwe no riu kimumuge kindurabatara gukiruta oro rimwe tondu ni urariha kahora kahora oro mweri ona kana ukariha quarterly kana hitari githutha wa mieri 3 ona kana ukariha mwaka mugima oro rimwe. Na riu uri ugika nigetha uthie hari Easy Bima uguthie hari easybima.cic.co.ke ona kana utume kiugo moto MOTOR utume kuri 22471 ona kana umaririe kugerera WhatsApp 0703099000 nigetha wigire insurance yaku na ndagika nini tu na nigetha CIC Insurance hote gukugitira uririkane gari yaku hindire yagia mutino niwe ugikorwo hatikaine ya accident nayo ni gutharario gima mwega waku wa mwiri. CIC Insurance, we keep our word. Muthenya umuthi tikira turore uhoro wigimainie na urito mukiru undu uria ukoretwo wi fashion muno. Mundu wothe ni arenda gute kiro no ningi ni uramenya ati nginya gukorwo wina kiro nini kana ratiri nini orona kuno mutino kana ni hathara. Tuina Dr. Sam Kabuga kuma Kurego Imara Hospital mwena wa Embu. Geithika ndagitari. Ni wega muno Wambui ni undu wa kuhekanya kwaria na andu aitu uria uga njitagwo Dr. Samuel Kabuga kuma mwena wa Embu thibitari ya Imara. Na riu muthi njukite twariririo horo uritu mukiru na mirimu iria turagia ni undu wa uritu mukiru miri-ini itu. Ona hindi ciothe muratutara njigua mukiambiriria na kiugo mwitaga BMI uguo ni kuga atia? BMI ni ritwa ria githungu short form ya body mass index. Body mass index ri ituteithagia kumenya maguta maria wina mwiri-ini
BMI ikoragwo iri several categories tukauga mundu ena 25 guthie 30 ari overweight gukira 30 ari obese afu aria mari thi wa 17 guthie na thi ni andu overweight no andu othe ari mari underweight na yage obese wote tuga othe mena malnourishment kuga mundu ari na malnourishment to kuga ndari na kiro nyingi kinya kiro nyingi ni murimo ni hari hathara cia gukorwo na urito munini ugukora kaingi andu aria mena urito munini ri immunity yao gikorwo iri thi muno tondu ukora most likely ni andu aria matararia wega balanced diet koguo matiragia na nutrients the vitamins iria mwiri ufati gukorwo nacio wa kuhura mirimu na ugakora andu aingi makigia tuhoma twa kawaida kahoma kanini mundu tocio akugia murimo wa rimunia ugakora ni mundu urikorwo agithie thibitari hindi na hingi ni undu wa kilo ciake gukorwo iri tukiuga horo igi immunity turauga horo wa immunity ri niria turauga hinya wa mwiri wa kuhota kurua na mirimu riria wina hinya wa mwiri ri ni ukuhota kurua na mirimu ginya maita maigi to ginya ukorwo ati ni murimu gutwara thibitari otoria tuuga ta homa ya kawaida haya thiku 2-3 no coke kawaida tondu immunity yaku ri ni njega kuhurana na virus iria winayo koguo no gucoka wega thutha wa thiku ciganona hihi taringi nacio hathara cia gukorwo wina uritu mukiru gukira githimi tungirora mirimo ya mbere iria tukaga ni infections iria rauma kuma mundu guthie hari mundu niyo irarehe ikuo iria nini gukira mirimo iria irareho ni andu aria mena mathina ma kiro mirimo iyo tumitaga non communicable diseases ni mirimo ya ngoro mirimo ya cancer mirimo ya shukari pressure na ginya mirimo ya meciria ni kuri andu moka mena kiro nini magaturia tungihota atia kuongerera uritu itu weight gain riu kaingiri ukora hari mundu kuringana na wira uria araruta hari atumia na athurire kuri hinya wa uria mundu ahuthagira in terms of calorie irio ikoragwo na calories ni hinya uria uri irio-ini koguo ri niguo ongerere kiro ri no ginya ukorwo uraria makiria ya calorie irio urabatara hari muthenya rutuge hari arumeri mafatie calorie kuma 2,000 guthie 3,000 koguo niguo ongerere kiro no ginya arie makiria ya calorie icio ni twakigwa uhoro na ni tuguthie na mbere na kwaria maingi megumainie na uhoro wigi gutekiro wona kana kuongerera kiro na Dr. Sam Kabuga kuma kuria Imara Hospital Embu na nguririkania ati akoragwo ari umwe wa panelist rungu rwa CIC Insurance Group turirikanie namba cianyu cia thimu mundu agenda kumukinyira mundu agenda gutukinyira namba citu cia thimu ni 0722 353 250 ugima mwega wa mwiri muthikiriria ni kirathimo tucokagirie ngai ngatho ugima wa mwiri wareherwo ni Easy Bima Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Rihira insurance ya gari yaku na njira huthu makiria na CIC Insurance Group. Wigwatire insurance yaku ya gari nenda-ini cia ukinyaniria na urihe kahora o mweri thutha wa mieri 3 ona kana mwaka mugima rita rimwe. Wiyandikithie kuhitukira Easy Bima wacerera website ya easybima.cic.co.ke ona kana utume kiugo moto kuri 22471 na ningi no twandikire WhatsApp 0703099000. Wigwatire insurance yaku na ndagika nini. Wigwatire insurance yaku umuthi na Easy Bima. CIC Insurance, we keep our word. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na Euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery etari marihi guothe
guothe bũrũri-inĩ na ũhotwe na mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0746667456 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana factory itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Thirikari kugerera ministry ya wonjoria na iganda riu ni irageria kurana mihinga ire ikoretwo igicungira wonjoria gwikururia ari hamwe na mihatikano gicukiro-ini kia meri kia Mombasa na mihaka-ini. Peter Njoroge abitha kuma ministry ya wonjoria ni uheanite horo uyu oho akiuga kwaga kwa teknoloji cia kiriu ungumania na biacara cia magendo mihaka-ini ni mathina mangi maria maracangira ona thirikari kurwo ni igoti. Kenya's position as a regional logistic hub through ensuring the port of Mombasa works and the LAPSSET corridor. So this is work that is already going on within government and we are working very closely with other bodies. As we do all this, we have a number of challenges that we are facing as a country. Other challenges in inadequate infrastructure. We have congestions at the port of Mombasa and inland border ports. So the other challenge is slow digital integration. We want to automate all the system, but all these systems require very heavy investment. Ngorono ya wonjoria. Gikundi kia rugamiria wonjoria gia KNCCI kaunti-ini ya Uasin Gishu nimegute no meguthie na mbere kuria thirikari kuiga mitaratara miega ya kwacithia riera riega ria wonjoria. Magitogorio ni munini wa muikari gite wao niwe Dan Meli maugite no yo njira igucungirira wonjoria kuriruka na kugwacira makiria. Kenya National Chamber of Commerce, our core mandate is to make sure that we advocate for good and better policies for our business people. What we are very keen is that we want to see that the business environment, the business landscape of our business people is leveraged, is is conducive so that they are in a position to trade. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi iria kuma kaunti ya Uasin Gishu ni matetete kuongereka kwa iria kuma nja wa bũrũri. Magitogorio ni Thomas Corcoran maugite thina uyu ni hutitie thoko ya iria guku bũrũri-ini riu makĩũria thirikari kuingĩrĩra gatagati. Corcoran augite thina uyu ningi ni ucokete ukehererio ni kwambatĩra kwa thogora wa irio cia ng'ombe cia iria na kumacungĩrĩra gũthiĩ hathara. Augite mathina maya mangĩeherio rũhonge-inĩ rwa ng'ombe cia iria rita imwe ya iria ibatie kuma ciringi 70 na macina matũgũ kumathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo. na hinya na thutha thono ĩteng'erete kũigwata ĩgĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono ĩteng'erete
koigwata igĩikara thĩ ũroke no nĩgetho nĩkũnyita no harĩa nĩndĩrona Jesu no anjetereire quiero na moko na jera Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩra we mũtoria kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire na aje ewe moto Verona Jesu no aje tere quiero namoko namoko namoko
nipe moyo Inua sauti sema pale kilele namuona na Yesu anafanya nini anisubiri nami nifanye nini nimalize salama nikumbatie kwa mikono yake naseme mimi mshindi. Come on. Hey, who is this? This is Sarah K. Bana, Sarah K. Jesus Christ. Roro itago gacubiri akana pale kilele. We bana. Diwe kale uraigwa mundu wa rhythm kacokia uthikiririe riri. Just listen to the rhythm and the bass. Rhythm abiliria au kiabiliria. Uthikiririe rhythm na bass. Umesikia hiyo? Kacokia rigi. Uigwe picking hiyo. Kaulika instrument, onika percussion. Rhythm wira ingiranira that one. That is the one that is setting the pace ya rwimbo. Na kyo shugano igware ku snare. Ucio nake ni snare arahura. Umenye tuti turariri si bass na kiki. Bado. Aya. Eyo le unire the bula igwa. Ba. Now the full instrument you can hear. Tukachigari dideri. Ndo hiyo sasa. Hey. It's a full choir. It is a full band. Now of course kwa ino mara inayoitagwo Sacha. Ule wa gugituma turute rwimbo. Ni addictive. This is an addictive. It is so good song. Lulu no utrike addicted. Okiri otuko uruine. Ando aigua kuria ani ama koithia guko muico inire. Igwe. Wewe rhythm na bass. Wewe busy. Na mudu wa kusinia hau. Inua sauti sema pale kilele kwa video. Ina riri riu ni hiri ndanyita rhythm yo haria ndame iguaga. You remember that song about rwimbo ruria rwa Sarafina? Rwimbo rwina South Africa. And these singers nemathiete anoch haya neta maraina we na mundu gwitwo Karo wa Njiro na mundu etagwo Ruth wa Moyo gwetaro Ruth wa Moyo uru etagwo wewe ni murembo etagwo muthaka wapi vigelegele kwa Yesu anastahili sana mathiete full band and it is actually sounding so good. On a top band ni ginya choir yonyene. Yes. It's a full choir. Ikashweka hurirwo na full band. It is true. They are taking this music a notch higher. We have been waiting for that. Nitulone teta gospel etigiro na thutha fiu. It is true. But thank you Ruth K. Yes, for coming to their rescue. Ni yakaluboro justice. There is so much justice. Na atiriri ni mwego munene ma ona andu magithikiriria icio ikina nyumba ri kwina ambience yo mutumia angitikira kwa gwikira gathia kari
rwimbo ruru ona thungu ageni macerete ri nginya ageni akuna ni athungu mekirire ruri ona maga kuigua merorere uguo na maigue ngita icio na mage kuigua ria harerwo ri ni rwimbo mangithie kuga ni marekagirirwo turwimbo twega unginyitaga hau kwina ageni na ni nja wa bururi ukamekirira kuruga mundu ngirisoneti wega na ageni mataraigua ria arauga ri nyimbo cia ndaci no mundu ugwitwo na itekei tondu ni makwenda kuona ugurukio ucio amwene akihura ngita egatege we mwene we atuikete gatege na igirire ngita kibiririki iguru na no kuhura arahura akoiga ati riu ni aguruka ona kiugo kiu thithi hari athungu ri tikiritu no magucoka. What is the name of that song? It's called Thithi. Ruo si ruo ni makugeria riu ri agithie ni mundu gwitwo John Mudia. Nimesalimika sana Mudia. Agithie ni mundu gwitwo Miriam of Nyamakema. Oh yes. Acoka agithio muno ni mundu ungi witagwo Steve Touch ni ndageithika muno kuria kundu gwitagwo Githumu kuria Githumu ina mukaria Kihanya ndamukaria Kihanya onehu agithio ni no akihara wa Kiganda ndageithika na Jackie Muhambol. Oh yes. Agithio ni mundu gwitwo Alice Shiwe Ihenya na kiaroiga hari gacumbiri bana gacumbiri ndui ni the tip ni haria gaturu ni ati the tip haria muico biu ri hau ni ho getagwo gacumbiri ga kirima na kamuti githi miti niyo igwetagwo maita maingi na gacumbiri ona haria ni haria hatinagio ni getha muti mundu angibuta ri akinye hau ri ni etigiragwo muno oro wa guceha miti kuma cagi-ini na of course mundu acehaga arutitie na kuria tina guku ndungi kirimu no gicehe uria kirihenda riu ri hena mundu ucokete kugonga vichwa vya habari muno na ni aratuma ma minister maria mangi moneketa matararuta wira to kwa ihinda riri tariu umuthi ni tuku expect last week Friday ni tu expectaga minister wa githomo no nginyarie thutha wa mugomo wa arutani wa University Dons wa the Dons ni tura expectaga ni agwika ati ni agukorwo akiaria umuthi na rio tuku expectaga a minister wa ugima wa mwiri ona ira ni tura expectaga minister wa mathako na ira ni tura expect by the ni arariri ndinamuona niona ni DJ no korwo hini araririe tukaga kuigua araruta statement ri statement itari vabo ringi na ringi ndiyukagio andu airu ni mendete kuigua miario vabo nigetha tuone body language tuguthome uria ureka uria urauga exactly umuthi na rio minister wa health nitugujegia ni akwaria ni undu wa SHA ni kiregirwo ni private hospitals riu acio the matiraria mundu uria uraria ni Murkomen CS Kipchumba Murkomen etagwo Onesmus na nituyaine ithe wendu kiu nituyaine Onesmus Kipchumba ona ni atucereirio kuria gwitu Nyeri tuhana andu kiumbe marafiki ndi ya mubira wa marafiki riu last week ni araugire kaundu na nituramunyita mbaru tugacoka tukarega araugire ngari cia borithi ri ni wega tumekagirire maguta hindi ya mathi kugira muici ni muona mburi biu ni aiwo na yarorio munyange na kuma hanyu guthi munyange ri ni kilomita 6 na biu ma ni muona muijo ya kiya mburi iyo na tonya gwake hake ehingirite riu nyumba nyumba nyu mwenja na biu ni muraigwa kahiu akinora mukaurira cibo na ya mburi ya 7,000 ero cibo atiriri muici guku munyange na guku nyumba na tuhingite na njai tukwendaga umubire ici borithi muke aya ndaria na OCS burio ni ambia cigana ya 7,000 mwina 8,000 twikire maguta OCS gwa ni gukai agani megukai no roiga atiriri ni marenda 8,000 cia iruri
Atirire kai mburi twage kwira mburi ni ciringi 7,000 gitigane inayo atirire ndiramwira oguo ndi chifu murendo 8,000 kai murakienda gute nginya tatha muongerera tatha ndingi ukangi 8,000 aya mukauma hau mugathie mukarua na murarwira ki thimu yaku ya iyo ukahotwo ndathie borithi na nguhinga iki kirabu na nja iyo thimu ndiumite guku ugatiga wa mahingiririo ugathie borithi ugakora OCS aguria thimu yaku ni muthemba uriku thimu iyo kwanja ni alipa mdogo ndia mere hokahora ndajigiriire 7,000 ila 7,000 leo ndihite mweri sasa kijana unafanya hivi ega ile gari 10,000 tuende hiyo simu pamoja na muharifu na thirikari man aria today riu CS Kipchumba riu dia tororokirie tororokirie atiriri going forward chiefs machifu makuria Mandera o mundu ni ukona vindukia andu ariku ini kunengera chifu ni kunengera mushinga ni kumuragithia kwa musifu kai atiriri kunengera chifu mushinga na inukage naguo mucii kuga kiri kumuragithia kamenya cibu kwanja cibu ri angirara wega nona kurara wega macibu tukinyua na mugwa ikombe oguo cibu muraru ri uraruma gikegire ni cibu aria njoya ingiri wamuigire agacagiri wamuigire agacagi nigua terrorize kirabu ri akoroga na pistol Yona cibu wa Mandera gutunye muhikire mani ari muonagia cooperative nduki kocha no neno ino niyo itagwo safety pin ha niyo rithathi ikomaga ino niyo njirongi no neno ino niyo yuragaga mundu atiriri tulikora cibu a dismantle te muchinga kirabu reke ngwire nona mundu agithie wiki uguo uri wiki nga ukimenyeka wina mucinga niki wona mucinga ti kindu gia kuonania it is nothing to be shown mundu ginya muthigari wothe agithi na mucinga akiwonania they must be in a group of two ndiyo kana we muthigari umwe ndaheagwo mucinga ndungithi we wika na bunduki ako ni ukuheo bunduki na we muthigari uri wiki uheo karia kanini ga kuhithika ukorwo kahithite muno ati nginyo gigatunywo ni kugiginywo ati we muthigari wiki ati uma na guku ngurumo kambata na guku rugongo we wiki githiri ona ti njuru ta AK githiri ndwe na ndihithikaga nikio tathia na ici ndungihitha njithiri tondu ikimihitha nguo-ini ri icomokeire haha iguru na bado niragutheca kiratu ni uria igana riu twikeini tuo turuto ni ni gakunjagwo ni gakunjikaga gakanyiha ni ga foldable riu riria ugire ni akuhe macibu mishinga kai matagu kihurwo muno magitunywo mishinga ona ni waigua kuria mari nime ona ningiri o ene ni megutuika thireti o ene especially ciburainu kana mucinga mucii ndui mucinga ona wa thigari ni ari utiga kinya ne kuinuka wina amari ugutigwa amari na ko ucibu aritigaga amari ri then hatikiri bata gutinda akiheirwo wake arakiheo wake uguo cibu araheo mucinga nigetha ikarage naguo muci it is true ni uri kora mutimia wa cibu akihata ugakora akihata agithambaniria mucinga na indo kana kihigia cibu uria ahuraga uturatu hauja aikarire gathuturu akahura turaturangi uguo ri mani uri koraga agika ubunduki na kumihuha ekaguruka mbiri na gucuthia aniwe kihigia cibu no kiiye bunduki na kembe giuke na ndai kata 15 thukuru ucoka one yagirwo ni ithe ndui ndai na gwa kuiga araigo hari igaga tuindo twake twa kawaida ni tondu anyway ogwe kumitiga amari ndangiheirwo in the first place ndoi mana bata gutiga tondu gukiri na thigari kuu amari ndui gutirika amari kangeikara gutari kundu kungi it must be in a police station
amarici korwo borithi thiini uguo agikorwo araiga kuuri fundukio ithe to muthigari angikiongereirwo no muthigari angiongereirwo erwo atiri ongo wi borithi ithatu ri riu gukona borithi cigana ni borithi ithano igire ni ire inukaga nawe nginya mucii ire ikoragwo ire at your disposal at your immediate response no riu aheo mucinga nigetha mucinga ucio riu kire ita ndiramenya ri kana wa kwigitira we mwene kana wa kugitira gicagi kiu ndu ya ndu mungeiguaga mbu mugeta cibu Abusibu kwe ngombe iraio abusibu agitungu ari niwe guka ni arenda gwitua rambo ategerete na pisto guo akabakao akehurithia coma mbere yanyu Sibaiguite kabu. Aiguite kabu. Ani amenya atiriri obviously andu aitura maraia na ona ndire mundu itoi. Na ni era guthondeka asidi. Ona kwa wa muthoni kurahia. Na ni kwihia ri he kaundu mundu etiranagia na ruthingo ugetia na ruthingo unyitite pisto haha mbere uguo ugacuthia hanini ugacoka ukaumira umurigire na pisto ni kundu kuraya recibo ni enda kurehega sina ona nie bata wa bundu tondu bundu kieno ri biu ni arathomeire kumihuthira na ni kuhia kurahia riu andu akuvunja murango ingirite na ndoo ya mai ri aragutha murango iteke akaingira una No te, no te la cara ya,
kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Ũkinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe Ishenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Muthikiriria wa shesheni hakuhi nawe ya Inoro FM ni ndakugeithia ni githaa kingi kiega tugukorwo tugicenia thogori hamaritwa njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki. Na riria turaingira thiini wa biacara citu ni twenda gukorwo tukirora maundu no ria marathie magicenjagia nigetha tugathie tukihimbagiria maria me maitu gukorwo tukihimbiria. Tariu he hindi kweragwo uhoro wa mai twamenyerete tene gwake tukira kwa mundu agutahiria na njagi ukanyua no gathie shughuli-ini ciaku no ni tweragwo he hindi goka mai ni kugura tukagura. Umuthi uyu turatura reality ya kugura mai ma kunyua ni tona ithu ni tukwenda kindu kiega na githeru. Hihi biacara we koragwo ihana atia? Ndureke tutonye guku itura ria Mwea na ni tugukorwo tukinyitana na muonjori umwe uria wi thiini wa biacara iyo. Reke tumumenye na ritwa riake uhoro waku. Nie ndi mwega ni wega chance ni undu wa kwe chance no Wambui wa Githongo. Riu ni ngoragwo na mai metagwo the beat drops. Na the beat drops ikoragwo Mwea springs cia Gathigiriri. Mai makwa ni ma borehole. No ora filteraga mai makwa ni ma filteraga na nini intense high technology tondu jikaga kindu gitagwo reverse osmosis. Na hii kuria kwa thabiti ukoragwo unyitiriire giturwa kiriku? Nie kuria kwa thabiti ngoragwo ndi CEO nini ngoragwo ngimenya mai kuria marauma distribution ya mai ni nginya advertisement sales ni ndugamire ruhonge ru na ndina andu angi mandeithagia guthirurukia mai. Ni githomo kiria wina ki background ya githomo kana niki kira guteithia ukorwo kiruta wira ucio? Well mandu mathia macenjagia na with time. No na hau mbere twanyua mai mitungi-ini mundu agoka na kimutungi kia mai agoka na madram ma mai. We have passed beyond that. Turaikara digital life. So ona tena tutiamenyaga ati twarihaga mai twarihaga kira traveling na fare ugathie na besha. Umuthi turathie na thimo ugekira mundu thimo. Na hindi ria hihi urakorwo giciria uhoro wa competition tondu riu niguo kire mai na kuri andu aingi makoragwo magiuka nigetha kurane mai legit na mai maria mangikorwo makimuthukira ri abatie kurora ki? Kuri na mawatho maria maigitwo ni thirikari geria kumenya kana mai macio ni mahitukie ni KRA mai macio ni mahitukitio ni andu aya makonaine na maundu ma motheru hygiene na mundu ucio akorwo ahitukitie ikiro ciothe cia nginya kanjo ndaina ena freedom ati no endeie mai anywhere tati akiona kanjo ni orire. Tariu twana tunini kuria maranyua mai ma marima guku hi micini ya Nairobi uguo no iguaga makirwo no nginya magerie kweheria thina wa fluorosis. Hihi niki kiu mundu angimenya nakio ati mai maria ndirahuthira matire na mweke ucio wa gukorwo makituma mwana agacema gigo? Okay, mai maitu no igwa uhoro wa reverse osmosis ri threads icio nicio cirutaga chemicals na cikaruta cumbi wothe so mai maitu ni pure. Madam Joyce ena mweke wa kuhe andu wira tondu kuri mundu ungiuka akaguraga mai agathie kwendia hihi hena mieke teo mihinguku? Mieke yo ni mihinguku tondu ni tukite advertising na ni hakoragwo na andu moka makagira mai magathie makamendia matuka-ini kana supermarket-ini kana mundu wina occasion kwagia na to occasion ni kuri na hawkers mangioka na no tumahe chance iyo. So hena andu aria nyandikite ma ku distribute wira ku distribute mai na ni kuria cio hawkers mokaga on daily basis. Kiugo kimwe ukirikiririo kuga atia? Ni nguga mundu amenyerere health yake ni anywe mai matheru na ndakanywe mai makorogotwo na ku tondu cheap is expensive. Thank you. Muthikiriria, cheap is expensive. Watua kunyua kindu huthira kiria kiagiriru. Waigua mahinda ni moka tengerania na moria marathie na mbere no ndugake kugwa mutego-ini wa mbari ya karia nime. Nie ngugutigana macio njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki turacenia thuguri. Ishenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance. Thibitari cia andu kiumbe riu ni irugamitie motungata macio kuri arwaru aria marahuthira kandi cia SHA. Raila Odinga riu ni ahithuritie ati bururi wari ugwati-ini wa kuiyukio ni mbiraru hindi ya mirurungano ya mbeu njithi ya mwaka muthiru. Na tabarira-ini utaukuo muthi tukumurika wongerereku wa mitino athini wa barabara cia guku Kenya. Aigua ndeto icio? Ndeto icio ni ndaigua. Guciria Raila akwaragia ri kiria
Amauma mucemanio wa ODM. Ani arauga atiriri. Uraugire ODM ndigakomba baloti-ini. No ramwirire. Ati ODM ndigakomba baloti-ini. Ya presidential ballot. Igwire mubungira wetagwo Caleb Hamisi akiuga atiriri. I told the Uda guys, please don't trust Baba. He cannot be trusted. No utakiri handu ari auga ati wendaga akorwo kihita hitano-ini. Mani ni ndirenda riri. Ndenda kamwira mwaka uyu aca kaikare kuu. Ari agikarakari igoti. Ona 2026 muico-ini. Au muruke na atuhe thiri. Andu ni matigite kurakara ni unutite. Andu tutirenda kwanja undu maraikara. Era kaundu batari arakaru. Atuhe thiri ciguturakaria ringi. Acoke umenaga poster. Because otherwise Kababa for president. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank. We are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Tiga gukunĩkania mwana muno ndagatumuke rashes kana kimunyegerera ni undu wa urugari uria ungikorwo uri kuo. Kuri hindi ungikora mwana atunĩhĩrĩire ona akagĩa na rashes, ukambĩrĩria kũria kana nĩ allergies kana nĩ munyegerera wake na no urugari ukoragwo murekereirie. Kuri twana tũkeukaga nginya ngothi. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kana gakorwo karĩ o gathaka, reke ngothi ĩyo ĩgitirwo. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba, kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Geria kwaria Geria gukira Ingehota ndaririkana irumiria we wanumire Wanjerire hana Matatu Ukinjira ndire Uteitombaga Naratakwa nenge gukira miaka yakwa Mwendo wako Katherini Wanjetire Monopoly Mundure na mukagecagi Na taoni nyareto dadi Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Geria kwaria Geria gukira Ingehota ndaririkana irumiria we wanumire Wanjerire hana Matatu Ukinjira ndire Uteitombaga Naratakwa nenge gukira miaka yakwa Mwendo wako Katherini Wanjetire Monopoly Mundure na mukagecagi Na taoni nyareto dadi Ando thaitura-ini Nemaiguire Nariere warire Nari mega Ukiugaga ihinda rĩaku rĩu nĩ kinyu Gekuyuria kũrũ Wene woi Ndũngĩenyerekirie Ngoro yaku Nĩguo twendane tondũ rĩu nĩ ũrerira Mwendo wako Katherini Wanjetire Monopoly Mundure na mukagecagi Na taoni nyareto dadi Swaga Nengoririkana Watigana Oire maguru Inagwito Ugitwarira aciari kwa mucene Ukimera tauni Ikeruta Uraga na hiki Irabu-ini Mbeca ciakwa ciothe ithiragira mĩago-ini Mwendo
mwendo wakwa Katherini wanjĩtire Monopoly mũndũ ũrĩ na mũka gĩcagi na taũni nĩaretwo dadi niĩ nĩ ngũrigũ Katherini ĩrĩa gĩagũcukia kwa rĩngĩ na waigire twĩcemanagia ngaconoka ici nĩ tairota Katherini ũkiuga nĩ sori icokano nĩwĩtĩkĩrĩte gũtuĩka nguo icembe we mwendo wakwa Katherini wanjĩtire Monopoly mũndũ ũrĩ na mũka gĩcagi na taũni nĩaretwo dadi njambithirie gĩthũkĩria gĩtwo nginya andũ aitũ makarigwo ndorete naku gĩtiganeneni tondũ nĩ wathire gĩthioro biũ ndũkae gũkĩmakĩria karĩa ndĩ nako we mwendo wakwa Katherini wanjĩtire Monopoly mũndũ ũrĩ na mũka gĩcagi na taũni nĩaretwo dadi nĩ wanjambithirie gĩthũkĩria rĩtwa nginya andũ aitũ makarigwo ndorete naku gĩtiganeneni tondũ nĩ wathire gĩthioro biũ ndũkae gũkĩmakĩria karĩa ndĩ nako we mwendo wakwa Katherini wanjĩtire Monopoly mũndũ ũrĩ na mũka gĩcagi na taũni nĩaretwo dadi Ndarũgamia rwĩmbo rũu rũringithio nĩ Njũgũna na mũhiki ũrĩa ndarũgamia rwĩmbo rũu Gordon Mathũngũthe mena Mbugucĩ ndarũgamia rwĩmbo rũu Gordon ahũre Mbugucĩ ikobi aruta twendi Gordon ahũre Mbugucĩ makobi merĩ na inũke nĩ ngũruta twendi nĩ nguongererwo na 5 25 mani Gordon atige mũhiki ũcio athiĩ ndarĩ ciringi 50 Gordon andigĩre mũhiki ũcio na he andũ aya othe cai nĩwe ũkũgĩra cai riko no tũcokirie ngatho mũno kũrĩ we ngwamba kũruta 10 ng'athome matangatho naruta 50 ng'agatige wĩra ũcio wothe araruta mbĩ athome mohoro nawe mũthikĩrĩria ndakũrutĩra 10 ũikare o haha na ndũkae kwehera tũgacemania rũciũ Ngai atũkinyanĩria njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ, tũgũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Rĩu ũguo nĩ hakuhĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ, ihinda rĩega rĩrĩa tũkwamba kũigua mohoro marĩa tũgũthomerwo nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'aci Njoroge. Thutha ũcio nĩ mũrĩcoka kũmenyithio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũturi wa Mũirũ. Kĩgĩe na mahinda mega. Rĩu nĩ thaa 1 hwaĩ-inĩ. Bye bye. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ.
Thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kũrũgamia motungata macio kũrĩ arwaru arĩa marahũthĩra kandi ya SHA. Odinga kũhithũria bũrũri warĩ ũgwati-inĩ wa kũiyũkio nĩ mbirarũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mwaka-inĩ mũthiru, na tabarĩra-inĩ ya gũtaũkwo ũmũthĩ tũramũrĩka wongerereku wa mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ. After so many days of demonstrations, you saw that eventually the military were on the streets. And they were on the streets, of course, they were fairly civil to the wananchi at that time. But that was because they had not been given instructions. We, the Kenyan hospitals, are removing SHA from the life support that we have put it on for so long. We can no longer extend credit facilities and loans to SHA. Effective from 1st November, ndio nafaa kuresign. Na resign kwa sababu ile mandate watu wa Githurai walinipea niwafanyie inakataa kufikishiwa nikiwa hapa hii county assembly ya Nairobi. Na nimesema ya kwamba machiefs wote wa kutoka frontier counties tuko tayari kufanya hivyo, kuwapatia ndio wajilinde na walinde mji yao. It's our responsibility. Tha imwe cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Arwaru arĩa maretha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe rĩu nĩ matongĩte igũtha thutha wa arũgamĩrĩri acio kũrega marĩhi kũhĩtũkĩra mũbango wa SHA kũhĩtũkĩra kũrĩ ngwatanĩro yao ya Rufa. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ icio moigĩte thirikari nĩ ng'athĩtie kũmarĩha ciringi birioni 36 kana birioni 76 iria makoretwo makĩrandũra kũhĩtũkĩra kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wao ndagĩtarĩ Brian Lishenga. Moigĩte rĩu arwaru marĩrĩhaga mbeca baribari nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njogu na agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Rufa ndagĩtarĩ Brian Lishenga augĩte matigwĩtĩkĩra thirikari ĩkorwo ĩgĩcokia arimũ mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma ũrigiti SHA angĩkorwo matikũrĩhwo thirĩ wao wa ciringi birioni 30. Ndagĩtarĩ Lishenga augĩte kandi ya ũrũgamĩrĩri wa marĩhi ma ũrigiti ma arimũ na arutani rungu rwa Minet na Makil ĩtigĩte hathara nene ceceni-inĩ citiganĩte cia kũheana motungata ma ũrigitani cia andũ kĩũmbe. The Kenyan people need to understand, and our police officers and our teachers need to understand that if they are migrated to SHA before the liabilities incurred under Minet and MKL are sorted, the likelihood that they will not receive services is almost 100%. Na rĩrĩ maheanĩte mũkana wa kwaga gũtungatĩra arwaru arĩa marahũthĩra kandi ya SHA. Rufa nĩ ũkĩrĩire minista wa ũrigitani bũrũri-inĩ Adan Duale nĩ ũndũ wa mĩario yake ya na hau gabere ya kuga nĩ makoretwo magĩkungĩria wara thirikari o rĩrĩ SHA ĩkoretwo ĩtekũmarĩha. Maugĩte mũbango wa SHA ndũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra motungata ma ũrigiti ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga, makiuga ĩkoretwo ĩkĩrũgamĩrĩra o gĩkundi kĩnini kĩa Akenya. We, the Kenyan hospitals, are removing SHA from the life support that we have put it on for so long. We can no longer extend credit facilities and loans to SHA. Why? For the sake of theater in public. Would you say, oh, we have a major fraud problem? The cabinet secretary knows this. He knows that SHA is collapsing. SHA is broke. Oho no mareganĩte na mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ minista wa ũrigiti bũrũri-inĩ Adan Duale hĩndĩ ya kũhinga mathibitarĩ mamwe ma andũ kĩũmbe bũrũri-inĩ, makiuga gũkinyĩria rĩu namba nene ya Akenya nĩ marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa wagi wa motungata makinyanĩru ma ũrigiti. Ndagĩtarĩ Joseph Kariuki nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa Rufa. Hospitali sasa zinabeba mzigo wa bilioni 76, hali isiyoweza kuendelea na inavunja utoaji wa huduma za afya humu nchini. Moritie Minister Duale gũkorwo akĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wekĩrirwo rungu rwa mũbango wa SHA, makiuga Duale nĩ agararire watho. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njogu.
Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga oigĩte bũrũri warĩ ũgwati-inĩ wa kũiyũkio nĩ mbirarũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka-inĩ mũthiru. Odinga ahithũrĩtie mbirarũ cietereire oro kũheo mwerekera nĩguo kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũrĩa warĩ hatĩka-inĩ ya gũthinĩkana. Oigĩte ikinya rĩu nĩrĩo rĩacangĩire mũrũgamo wake wa kũingĩra thirikari-inĩ nĩguo gũteithũra President William Ruto ahote kũramata na kũhoreria bũrũri. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Sam Njuguna aratarĩria, Odinga oigĩte ũiguano wao na thirikari ĩno ũgathira mwaka-inĩ wa 2027 mbere ya ithurano nene ikoretwo igĩtabanio. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩtũkũmĩamũkĩra kuona no hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩka na wona yagomana wega nĩ gũkũrehera na ngona rĩu nĩ yagomana na njĩra gwete. Karibu sana Sam Njuguna. Bũrũri wa Kenya warĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũthinĩkana mũtondo-inĩ wa ngahĩha hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z, kũrĩa ona mbirarũ cia bũrũri cietereire o kũheo watho wa kũiyũkia ũramati wa bũrũri. Nĩ uge wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akĩhithũria mĩbango yothe nĩ yarĩkĩtie kwarĩrwo ya kũrekereria mbirarũ icio. We were very much almost on the precipice, because as you see, after so many days of demonstrations, you saw that eventually the military were on the streets. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na ambunge a kĩama kĩa ODM, kũrĩa ningĩ atarĩirie gĩtũmi gĩake gĩa gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na President William Ruto. Once the military are given instructions, they execute, and we are almost there. So he said it's better to have a country that is civil, where leadership can be replaced through the ballot rather than through the bullets. And that was one of the reasons why we did what we did at that time. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu, Odinga nĩ akinyĩrĩirie ona thengia yake kũrutithania wĩra na kĩama kĩa UDA. Kĩama kĩa ODM no kĩhandĩte na gĩtirĩ kĩraheana mwerekera wakĩo wĩgiĩ ithurano ciũkĩte. And we must remain as ODM, and we signed and agreed that we will work together up to 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the election of 2027. Uge ũyũ wa Odinga ũgĩtiga arũmĩrĩri yake magomano-inĩ ma njĩra matoĩ kana kĩama kĩao nĩ gĩgakorwo na mũrirũkia wa tigiti wa O-President kana makanyita mbaru President William Ruto wa UDA. The decisions will take when the time comes. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, mũtongoria wa arĩa nini Junet Mohamed nĩ atũgĩririe ona maabitha akaru thirikari-inĩ akuma mwaho-inĩ wao akiuga nĩ matemete itemi nene harĩ kũgacĩra kwa ũtonga wa bũrũri. And one of them, the Minister in charge of Treasury and Economic Planning. As you are aware, ODM as a party is concerned a lot about the economy of our country. Seneta wa gũkũ Nairobi Edwin Sifuna, ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ, hamwe na Caleb Amisi matinekinya mũcemanio-inĩ ũcio, kũrĩa nake mũmbunge Babu Owino ekinyirie ĩndĩ acoka kuma ndagĩka nini thutha ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Aikari wodi-inĩ ya Gĩthũrai gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩu megweterera nginya tarĩki 1 mweri-inĩ wa 11 nĩguo kũmenya kana MCA wao Dionysius Mwangi nĩ agatiga wĩra nĩ thutha wa MCO kwandĩka marũa ma gũtiga wĩra, agĩtetia Governor Johnson Sakaja nĩ kuoya na mũhũthia makaya ma mũingĩ wa Gĩthũrai. Na ikinya rĩa Mwangi kwandĩka marũa macio nĩrĩcũngĩrĩirie mawoni ngũrani, ona gũtuĩka speaker wa bunge ĩyo oigĩte akaheana itua rĩake wona bunge ĩyo yacokereria mweri-inĩ ũcio wa 11. Mwandĩki witũ Jathani Kamau warĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thĩinĩ wa ikinya rĩrahũrire andũ aingĩ, Mwangi rĩu atigĩtwo na thikũ cia gũtara mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri wa 11 mwaka ũyũ, rĩrĩa andĩkĩte marũa nĩguo agakorwo agĩtiga wĩra ta MCA wa Gĩthũrai bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi. Kũringana na Mwangi, gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte acũranie gũtirania wĩra wake nĩ thirikari ya Sakaja kũrega gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mathĩna marĩa makoretwo gĩtango kĩnene kũrĩ aikari a Gĩthũrai. Effective from 1st November ndio nafaa kuresign. Na resign kwa sababu ile mandate watu wa Gĩthũrai walinipea niwafanyie inakataa kufikishiwa nikiwa hapa hii county assembly ya Nairobi. Mũtongoria wa arĩa nini bunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi Anthony Kĩragu augĩte nĩ amũkĩrĩte irũa rĩu na akauga mbere ya mũthenya wa Mwangi gũtiga wĩra gũkinya nĩ marageria gũtuithania maũndũ marĩa mamũrarakĩte, kwamba tunafaa tushikane tufuatilie haya maneno kwa niaba ya watu wa Gĩthũrai na kwa niaba ya watu wa Nairobi, na ya kwamba
tunaendelea kunegotiate na nimeongea na speaker kuhusu hii barua yake. Nimemwambia akirudi ofisini tujadiliane kabla achukue hatua yoyote. Nona ukirero ugo kwina mwaho umwe wa Ikaria Githurai manyicete baru itacokeria Mwangi makigwa thina wa mai na barabara no wagitakihonia fiu. Aya ni Gerard Karani na Tony Otieno. Amekuwa akifanya kazi lakini kuna frustrations ambaye anapata sana. Kuna barabara kama 2 hivi ambaye yeye mwenyewe ndiye alipush na ikawekwa lami. Contractors wa hizi barabara 2 hawajai lipwa hadi wa leo. Haizi ona kwamba every month anachukua pesa anaweka kwa mfuko na ile hali watu wake wanaumia. No mwena ugi muthie wa Njohi mutogori wa bunge la Mwananchi mwena wa Githurai augite MC waonanite gukorwo atai na murugamo murumu wa utetera Ikaria Githurai nginya ndagika ya muthia. Yugate o mundu ahitirio hanini akeheria then that means uyo jama ndangihotana na giti giki. Na Mwangi tafadhali ona weheria giti-ini kiu ndukageri kurugama tondu gavana uria ugakora hara no Sakaja to Sakaja ndakieheretie. Wagirire guturwirira kana utuonie njira twire tuandamane tuthie nginya gwa Sakaja tukimuria atiriri Sakaja maendeleo maitu meko no te atuaji kuyeheria aho gatutiga matawa-ini. My brother afai kulisaini hata kidogo, kwa sababu hata sisi wananchi tunajua vizuri MCA akuangi na pesa. Kazi yake ni kuoversight vile governor anafanya kazi na kuenda kupitisha zile project ambazo wananchi wa kwake wanahitaji. Ule mtu ametufail ni governor kwa sababu hajatoa pesa. Gerifa Watara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Na riu tumurike riboti iria igutumbira ndereti itu ya utauku hwaini wa umuthi. Na Kenya marahinga ngiri 8 nio makuite mieri-ini 9 ya mwaka uyu kurumirira mitino ya barabara. Ndari cia ruhonge rwa guthingicira umenyereri barabara-ini NTSA ciugite na mbeo ni yabatirite na andu makiria ma 28 ukiringithania na aria makuite mwaka-ini muthiru kahinda-ini ta gaka, hari andu acio 1,200 ni aria maguthitwo ni ngari, 800 ni atwarithia a nduthi cia boda boda, 500 ni athii, nao 300 ni matereba a ngari na huthiria barabara ni mathingatitwo magie na wigiriki niguo kunyihia hathara ino ya mitino toria mwandiki witu Francis Madi aratumenyithia. Andu 4,000 ni makuite mieri 9 ya mbere ya mwaka uyu kurumirira mitino miuru ya barabara. O ni kuringana na riboti ya ruhonge rwa ukui guku bururi-ini niruo NTSA. Kuringana na ruhonge rwa NTSA ruria rutacokagia makinya kuri aria matabania mitino maingi ihanikaga hwaini riria kwina kibii, ihenya inene oro hamwe na andu gukorwo manyuite ndogogio. Andu aria makuite mwaka uyu ni andu 3,397 na kuria ni andu 28 makiria ma aria makuire mwaka muthiru ihinda ta riu. Gicunji kia 26 kia mitino ino kiria kiahandikire Nairobi na kuria mitino ino yahandikire ni gatagati ga thaa 1 hwaini na thaa 4 cia utuku. Minister wa ukui guku bururi-ini niwe Davis Chirchir oigite thirikari iri mubango-ini wa kwendekithia faini ya hau kuri matereba othe aria matabania mitino. We are working on an instant fine system that brings together the NTSA as the manager of the Traffic Act, brings the implementation of the Traffic Act, which is the national traffic, the police and the judiciary to really see how to work together. We are in the final stages. We will be looking at a cabinet memo that addresses how we will, even the revenues that are paid in are basically how that revenue is shared. Oho Chirchir oigite ni megukorwo magithondeka mutambo wa kiriu uria urioyaga mbica na gucituma ruhonge-ini ruru niguo kunyita aria maratabania mitino ino ya barabara. And so that we do not also overload our courts with petty crimes, but when you know there is instant discipline, people are also bound to really not wish to misbehave on the road. No na kuri uguo ruhonge rwa ukui wa nduthi kuma guku Mombatha ni mamenereirie miario iria ikoretwo ikimorota ni undu wa gukuruhanio na mitino ya barabara. Lakini bodaboda ukitokezea jambo tunakusanywa kama nzige. Wapendwa, yafaa tuangalie mambo hayo, tuyatekeleze, tuone tunatengeneza namna gani. Bodaboda asiwe pipa. Mke wa mtu akipotea ni bodaboda, watu wakipigana ni bodaboda, wizi ukifanyika ni bodaboda. Si hivyo, isiwe katika in political arena kuna watu wana plan assassination ili kuchafua jina letu. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha,
nĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho cia mwanya Francis Madi na directio nĩ ũtuko tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda kũigua mawoni maku njĩra hihi we ũrora nĩkĩ kĩratũma mĩtino ya barabara ĩthiĩ na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, hihi nĩ wagi wa kĩharĩro harĩ matereba oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri angĩ a barabara. Nĩ ngwenda kũigua woni waku ona twarĩka thĩinĩ wa tabarĩra itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũkĩamba gũthiĩ na mbere nĩ atĩ ambunge nĩ mambĩtie mũbango wa gũcenjia watho nĩguo kũgacĩrithia mũikarĩre wa oho njera-inĩ. Amwe na mendekithia ma watho ũcio nĩ kũhe oho kandi ya ũgima wa mwĩrĩ ya SHA, kũmetĩkĩria magaikagia kura na oho kũhĩka macira mao marĩa macoketie riko gũtetia cioho ciao. Oho ningĩ no mendekithĩtie oho arĩa marĩ kĩhiko-inĩ metĩkagĩrio kuonana kĩmwĩrĩ na endwa ao nĩguo gwĩthema gũthoga ihiko ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ njera-inĩ. Kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa gatiba mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ĩrehete mendekithia macio marĩa marĩ ikereka-inĩ rĩa kũheanĩrwo mũcango wa mawoni-inĩ ya Kenya. Mwandĩki witũ Aina wa Kamũkwa nake nĩwe ũratũmenyithia ici makĩria. Tunaenda kubadilisha sheria za prison service, kuleta international standards na kuleta kanuni za katiba kwa hizo sheria. Nĩ rĩtana rĩa mwanya arĩta kĩonereria gĩa kĩambĩrĩria kĩerũ gĩakĩo gĩa kũgarũra mawatho ma njera cia bũrũri wa Kenya nĩguo cihingie ithimi cia mawatho ma njera thĩinĩ wa thĩ. Mũbango ũyũ ũkoretwo ũrĩ na muoroto wa gũthing'ĩrĩria kũgitĩra ihoto cia ohwo arĩa hamwe na arĩa marĩ na ihiko no ĩndĩ marĩ thĩinĩ wa njera. Tumeongea maneno ya family rights na conjugal rights, unajua ni component ya hiyo. Kwa saa hii hakuna vile unaweza sema watu wanaweza pata maneno ya conjugal rights kwa sababu hakuna framework law. Kwanza tuwe na sheria. Mendekithia marĩa mathĩrĩirwo arĩ mabata nĩ arĩ hamwe na kwandĩkithia oho kũrĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na kũmahe ihoto cia gũikia kura ithurano-inĩ. Hata voting rights tumeongea hizo na wafungwa na watu wa magereza. Hata sexual health general, ili tuangalie vile tunaweza badilisha masheria ziunganishwe na katiba mpya ya 2010. Maneno ya reforma bado hajakamilika. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa KNBS wa mwaka wa 2023, njera cia Kenya itanyĩtwo gũkua ohwo 34,000 no ĩndĩ gũkinyagia mwaka ũcio ciakuĩte ohwo 54,750. Arĩ kĩonereria atĩ njera ici ikuĩte gĩcunjĩ kĩa 160 harĩ igana. Oho kwa ataramu a watho magĩthiĩ na mbere gũcaria njĩra cia gũtuithania macira ma gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa oho arĩa macira mao marĩ o riko-inĩ. Wametuambia maneno za kesi kotini zile zinatembea kwa upole sana. Mtu amekaa 4 years ameenda koti mara 2 bado wako rimandi tu. Tunataka tuongee na judiciary na DPP tujue kesi zitaenda haraka namna gani. Oroho mũbango ũcio nĩ ũrongoreirio kuongerera ũgitĩri na njĩra cia kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ta kompyuta na kuongerera ihera rĩrĩa rĩtarĩ rĩa njera ta rĩa oho kũruta mawĩra ma gũtungata mũingĩ nĩguo kũnyihia mũhatĩkano njera-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũbango wa njera ũrĩ na aruti a wĩra 22,000 na arĩa matungataga gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa ohwo othe njera-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Mbere ya kũhurũka wĩra wa ũtungata wa mũingĩ, Mudi Awori ũrĩa warĩ mũteithĩrĩria wa mũtongoria wa bũrũri ihinda-inĩ rĩu Mwai Kibaki nĩambĩrĩirie mogarũrũku njera-inĩ cia bũrũri na marĩa kwa ihinda rĩa mbere bũrũri-inĩ ohwo nĩ metĩkĩririo kwĩrorera karaviceni oro hamwe na kũreherwo indo cia bata ta mĩrengeti na mĩarĩro. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtũgino Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũthiĩ kũrĩa Gatũndũ kũrĩa aciari thukuru-inĩ wa imwana wa Gatũngũrũ Gatũndũ ya Rũgongo nĩ matetetie mbeca iria maretio kũrũgamĩrĩra ngarama ya hathara ya mwaki ũrĩa wacindire nyũmba 3 cia toro thukuru-inĩ ũcio. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũcio ũretia oro mũrutwo 25,000 nĩguo gwaka werũ nyũmba icio iria ciahire na gũcũngĩrĩria thukuru ũcio kũhingwo. Aciari moigĩte mbeca icio nĩ nyingĩ mũno amu ciothe ciroka mirioni 10. Ĩndĩ ũtongoria wa thukuru ũkiuga ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ nĩyo ĩratarire hathara ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratũmenyithia. Nĩ ngarari gatagatĩ ka aciari na ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa anake wa Gatũngũrũ Gatũndũ ya Rũgongo thutha wa nyũmba cia toro 3 thukuru-inĩ ũcio gũcinwo ciumia 2 thiru. Aciari magĩtetia nĩ mbeca iria mararĩhio ciana cigĩcoka thukuru 25,000 o mũciari. Emily Omukaga nĩ aratarĩria. Hapa kwa sababu watoto walichoma shule
principal on a Monday morning anatuandikia message tunaipokea saa 4 saa 5. We pay 25,000 without consulting each and every parent. So that is so absurd. Hatuwezi lipa hiyo pesa kwa sababu it's too much. Magwete matina kuruhanio itua rĩrĩ gĩkinyanĩrio makiuga atĩ nĩ rĩkũmahinyĩrĩria makĩria mahinda-inĩ maya marakorirwo magĩcokia ciana thukuru. Ciarĩ hoko twacokia ciana o cukuru hira itarĩ kũraihu mũno na kũhinyanĩria na kũgiginyana. Ciana moka nĩ macinde cukuru oya o mathukuru maingĩ mareka tũraigua matũ-inĩ mareka. Rĩu kĩagitwo nĩ rĩrĩ rĩrĩa macokire cukuru twamacokia cukuru rĩ mwarimũ aigire no nginya o mwana agĩcoka cukuru akona ciringi ngiri 25 o mwana. Tũrĩ no ritũ nĩ rakũhana matũra-inĩ ũrĩa mawĩra mahana gũtirĩ mawĩra. Magwete marĩ na kĩeha kĩnene rĩrĩ ciana ciao iria cirĩ kĩrathi gĩa form 4 cithiĩte na mbere na gũikara mĩciĩ-inĩ rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩtigĩtie o thikũ nini. Waira tu othe mbeca icio kana nĩ othe na ĩko tu othe rĩ niĩ ndĩenda kuga atĩ na njĩra hũthũ na ndiĩ ka ciatha ndiĩ ka campaign no nĩ ngoragwo ndĩ mũritũ mũno hĩndĩ mwana wakwa aingatwo form 4 nĩkĩ tũreka mũciĩ na nĩ tũrĩhĩte mbeca form 4 nĩkĩ tũreka mũciĩ tũtigarĩtie mweri ũmwe form 4 ndĩrĩhĩte gacoka ngero njikare na mwana ngĩ no kwakĩrĩa thukuru ndagĩ no kwakĩrĩa gwakwa. Haleluya. Ĩndĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno ugĩte mathabu maya maumanĩte na ministry ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ thutha wa gũtara hathara yothe na kũrĩa ona macairi aciari amwe marabatie kũrĩha o mũciari 50,000 ta ũrĩa Peter Macharia mũikarĩri gĩtĩ wa bodi aratarĩria. Hiyo ni kazi ya serikali, kwa hivyo msitulishe inaendeleaje. Tuko pamoja. So ya pili, wakati shule kama hii imechomeka, kuna mtu amesema hata wao ni engineers. Hata ukiambiwa wewe engineer uende ufanye your own estimate, hazikubaliki anywhere, haziwezi kubalika. Gũkĩrĩ ũguo Joseph Gĩcũhĩ mwarimu mũnene wa ihinda augĩte atĩ nĩ mekwaranĩria na atongoria a ministry ya gĩthomo moneka na ihoya rĩa ciana kwamba gũcoka o mwana na 5,000 nĩ rĩkũhotekeka. Aciari makĩririkanio atĩ no nginyagia mwana wothe akorwo rĩera-inĩ rĩega rĩtakũmũiga ũgwati-inĩ. Sema tena ukumbuke nimeanza kusema kama wataruhusu kwa sababu according to the ministry they are not supposed to eat in school. Ngĩribotera ceceni ya Kwĩna Inooro FM kuma Gatũngũrũ Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Muthia ene ama a kambuni ya Direct Line Assurance rĩu nĩ mayũkĩtie mĩhang'o yothe ya kambuni ĩyo thutha wa ũthuthuria kuonania amwe ya arĩa mararĩ fomu-inĩ ya CR12 mararĩ arũgamĩrĩri na ene shares ya Google. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mwanjĩrĩria wa kambuni ya Royal Credit Ndagĩtarĩ SK Macharia orĩtie rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC rwĩke mĩtũkĩ na gũtabania ũthuthuria na oho ningĩ rũgathĩke mĩtaratara ya gũcokia mbeca na indo ciothe cia kambuni ĩyo iria ciregwateire na njĩra itarĩ na ũtheri. Akĩaria hĩndĩ ya kũiyũkia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo wabici-inĩ cia Anniversary Towers gũkũ Nairobi, Ndagĩtarĩ SK Macharia na ũrĩa nĩwe mwene shares iria nyingĩ cia kambuni ya Direct Line Assurance nĩ amũrĩte arũgamĩrĩri erũ arĩa megũtongoria mĩhang'o yothe ya Direct Line Assurance. Wilson Wambũgũ Maina nĩwe wamũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda, Stella Kinoti akamũrwo ta mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna na Elizabeth Kuria arĩ mũnini wake. Gũkũ nake James Mari akĩamũrwo ta abithaa mwerũ wa rũhonge rwa mĩtambo ya kambuni ĩno kana IT. Kũringana na Ndagĩtarĩ SK Macharia mogarũrũku maya mekwambĩrĩria kũrutithio wĩra o rĩo na ũguo nĩ kuga mũrũgamĩrĩri mũnene wa tene wa kambuni ĩyo Sami Kanyi nĩ eheretio gĩturwa-inĩ kĩu. Customers a Direct Line na mũingĩ wothe nĩ ũritũ ndũkagĩe na wagagua wothe amu mogarũrũku maya matikũhutia motungata ma o mũthenya ma kambuni ĩyo. Riboti ĩyo tũhingĩre kĩreka rĩtwa rĩa mbere rĩa mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa matũra-inĩ na andĩki aitũ a mohoro thutha ũcio tũrĩke thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nĩtũhungure kaunti ya Nyandarua. Ta yuthi nĩ tũtũrĩte tũrũragio mũno tũgĩetha mawĩra tũtũraga tũhiĩte maratathi mondo. Mbeũ njĩthĩ wodi-inĩ ya Kajuĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maracakaya na gũkaya nĩ wagu wa mĩeke ya mawĩra makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari ya kaunti na atongoria arĩa athure kũmeciria na kũmatangĩkĩra. Kũhetũkĩra atongoria ao a ikundi mwanya mwanya cia mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa wodi ĩno kuma matũra-inĩ marĩa nĩ Ngũrika, Kajuĩri, Tumaini na Rũtara
Kenya thutha wa mucemanio wa hamwe niguo matarĩirie makĩũria na kũhinyĩrĩria thirikari kumeciria na kumethera mĩeke ya mawĩra. Tũngĩũria atongoria aitũ matwethere mawĩra thirikari-inĩ, ithuĩ twakĩaga mawĩra na ithuĩ tũgũmĩrire tene tũkĩmathura. Mararia ihinda rĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mathiĩte na mbere gũcakaya na gũkayana thĩna wa wagu wa mawĩra. Tũngĩonete mawĩra nĩguo wega handũ ha kũhũthagĩra hĩndĩ ya siasa. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Mũingĩ matũũra-inĩ kaunti ya Kirinyaga no thiĩte na mbere na gũtarĩria bata wa gĩthomo na ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩgetha gĩthomo gĩtigakorwo gĩgĩthũka. Mr. Johnson nĩ ũmakĩtie mũno tondũ tũrarĩtwo kĩndũ kĩa mbere kĩbakĩa gĩtigatũtigĩra gĩthomo kĩa bũrĩ. Tũracoka mwena wa thirikari minister uyu wa finance aragote na mbeca cia kithomo kia bure munene wa buri nake aratwira ati kithomo ni kwa gwiku kia bure ne gutwarithia kithomo ya kibaki riu mbasari tariu ni umure thinge kwiraga ndiana mwana kiye mutisi mwana ucu mbasari andabero ni ngiri thatu ici ona ithirate mwana thondo ngirete gwa ngiri thate na ni pa semester njoke mbewe ngiri thatu na mwana ora ndoreti ni ngibota gwika ati na mbeca icu muri wingi ni ugite ni ukoragwo ugetha mbeca cia guthomithia na njira nene guku ukiuga nginya magetha maria makoragwo magikuria ta nyanya magakorwo matekuguro. Atongoria thirikari ni ati negerie gutu stabilize bei na njira gutugitira kumagia kuna iko influence ya outside market. Ngiribotera ndetoke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Reke twirũrie kaunti ya Nairobi guikaire. Aikari a itura ria Satellite Dagoretti ya Mũhuro nĩ makaĩte nĩ ũndũ wa inegene rĩa honi cia bathi iria ikuagĩra thitĩnji-inĩ ya Gabiria makiuga mathaa motuko mationaga toro rĩu makenda matereba macio kũnyihanyihia inegene rĩu makiuga nĩ mageretie kuga no ĩndĩ matigana gũthikĩrĩrio. Nĩ ũhoro wa matatũ ici ũtukũ gũkũ tondũ ũrakora matatũ ici thaa 10 cia ũtukũ nĩ irahũra mahoni mena thĩna mũno ũgakora andũ arĩa me estate-inĩ nĩ tũrakaya mũno tondũ wa ngari ici na manegene thaa 5 cia ũtukũ ngari icio nĩ ihingire na ũrakora mũndũ ũcio nĩ anjirie kũhuti kuma gũkũ nginya kũrĩa rũgongo na harĩa tũngĩthiĩ tutiraiguĩka no kuma rĩu ala Satellite wakaviria kũgĩra andũ au nĩ akona thĩna inegene na ningĩ hetũka itũ tũnini twetwo tũtama stage ya Kaviria au Kivuli hawatire stage. Ndeto Kĩmũrutio kuma Dagoretti ya Mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa haro cia kĩmũciĩ gũkũ bũrũri-inĩ harĩa imwe ciacio icũngĩrĩirie ũgerani wa ngero Akenya arĩa marĩ ihiko-inĩ nĩ morĩtio gũkorwo na ũkiranĩrĩria na rĩrĩa magĩa na ngarari mĩciĩ-inĩ yao makarikaga gwetha ũteithio handũ ha mũndũ kũgera ũrĩa ũngĩ ngero kana ye mwene. Rĩu ngugaga andũ matige kũragana wakora mũndũ na mũndũ rĩ we tuhinga maitho thiĩ gwaku ũhoe etha mũndũ ũngĩ andũ nĩ aingĩ ũgatigwo ũkomĩrĩria ũgathiĩ kanitha ũkahoerwo na hasira icio igathira. Airĩtu aya nini matige yani ta meo nene. Ona gũtuĩka atumia no maratũraga ona ithuĩ athuri. Nĩ tiguo? Ona ithuĩ tũrĩ athuri tũkamenyaga atĩ haro itũ na atumia itũ ĩkorwo nĩ itũ na atumia no tũtigacokie haro he ciana. Ndeto Kĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Right, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩ nĩ tarĩki 22 mweri-inĩ ũtarĩ wa kenda mwaka-inĩ wa 2025 na mathaa makwa ngona mathiĩte mũno ũmũthĩ na o toguo wakĩigua thĩinĩ wa mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ tũrarongoreria ciĩgiĩ kuongerereka kwa mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mĩtino ĩrĩa yongererekete mũno ũkĩringithania na andũ arĩa magĩkuĩte mwaka-inĩ mũthiru kahinda-inĩ ta gaka nĩ wakĩigua atĩ andũ marakĩhinga ngiri inya nĩo makuĩte na nĩ wakĩigua
akauga aingĩ aria makuĩte nĩ aria maguthagwo nĩ ngari hihi mũndũ agĩkĩrania bara harĩa hatagĩrĩire kana akaringwo nĩ nduthi nĩo aingĩ mũno aria magĩkuĩte kũhĩtũkĩra mĩtino ya barabara na wakĩiguo na aria makuĩte kũhĩtũkĩra gũkorwo marĩ atwarithia a boda boda ni andũ marakĩhinga makĩria ya 800 500 no wakĩigua nĩ athii arĩa makoragwo magĩkuĩtwo thĩinĩ wa ngari na no wakĩigua nĩ kũrĩ na 300 arĩa nĩ matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ngari cia andũ kĩũmbe na no wakĩigua ona nĩ namba ĩgĩthiĩte oro na mbere kuongerereka anyiti itemi makĩũria matereba oro ũndũ ũmwe na ahũthĩri a barabara gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩa magĩkĩrĩ kũrĩa barabara-inĩ nĩguo kĩnyihia hathara ya mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ na no nyende kũigua hihi woni waku nĩ ũrĩkũ ũnjĩre nĩkĩ kĩratũma mĩtino ĩthiĩ na mbere kwambatĩra hihi nĩ wagi wa kĩharĩro harĩ matereba nĩ matereba kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma traffic kana hihi thĩna mũnene ũrĩa ũtũmĩte mĩtino yambatĩre bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩkũ kana nĩ ũrĩkũ nyingĩra harĩa SMS ya 22989 nyone ũrĩa mũranjĩra na ihenya nĩ tondũ wa mahinda. Hello Ng'ang'a, thĩna mũnene wa mĩtino barabara nĩ ũndũ wa borithi cia traffic kuoya mahaki mũno nĩ Kariuki Ndubai kuma Kirinyaga Kagio. Haya, mĩtino ya barabara ona matereba magĩtwaraga ngari na mahenya andũ nĩ marwarire meciria tondũ mũtũrĩre ti mũhũthũ athii a magũrũ ona nduthi nĩkĩo mĩtino ĩronekana mĩhang'o-inĩ kana nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya kĩmeciria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul Mwangi wa Kĩgoco nĩma ũgakora mũndũ agĩtwarithia ngari no meciria make mekũraihu mũno. Okay, haya, atwarithia a nduthi nĩ mathi magathome driving nĩ wamo na kuma kũrĩa kĩbũrũ Kĩrĩnyaga. Hageria kũrora SMS iria mwandĩkĩte haha. Haya, hai wa okay. Hai Ng'ang'a, thĩna mũnene. Okay, nĩ ndakorwo ndamĩona. Okay, mĩtino ĩrĩa ĩronekana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matereba kwaga ũbacĩrĩri. Tũngĩhoya minista wa barabara gũcokia mawatho ma mĩcoke nĩ tondũ ngari nĩ ciathogirwo speed governor nĩ Kamau kuma iria ndũnyũ ya Chege. Okay, ona kau no gapointi kega atĩ matereba maitũ namo nĩ magĩthakire mũno na kĩndũ gĩgwĩtwo speed governor. Haya, hai Ng'ash, nĩ gĩtaũ wa wari magogoke na ngobu. Niĩ ndĩrona ikuũ nyingĩ na mĩtino barabara-inĩ ĩrarehwo nĩ thigari cia trafiki nĩ ũndũ wa kuoyaga mũlungula. Haya, thengiũ mũno wa Gaceri no geithanie kũrĩa Olmagogo. Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora Kamahoha Mũrang'a, matereba nĩ magĩrĩirwo gũkorwo marĩ na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara na mawatho ma mũtigairĩ John Njoroge Mĩcuki makorwo magĩcokio. Nĩ ndanyita maũndũ macio mũranjĩra ũhoro wĩgiĩ borithi cia traffic kuoya mũrungura, atwarithia a nduthi kwaga kĩharĩro na angĩ gũkorwo na matigĩthomeire gũtwarithia nduthi icio matikĩrĩ na license na ngwĩciria no gatagatĩ-inĩ ka mawoni maingĩ no hena wĩigĩrĩrĩki wawe wĩ mũhũthĩri wa barabara nĩ ũru mũno. Tarĩu nĩ nyonaga barabara ya Thika Super Highway nĩ njĩkĩre flyover nyingĩ mũno na ũgakora mũndũ arakĩranĩria barabara harĩa hatagĩrĩire. Ngwĩciria ona ithuĩ tũrĩ ta ahũthĩri a barabara na tũrĩ ta athii a magũrũ tũrĩ ona wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo tũkĩnyita itemi harĩ kũnyihia mĩtino ya barabara. Catherine Karĩra akanjĩra drivers have become careless or one accident was caused by a driver who is epileptic. Nĩ mũndũ angĩkorwo na mũrimũ wa kĩbaba na nyitwo nĩguo agĩtwarithia ngari nĩ acũngagĩrĩria mũtino. Ngwĩciria kau no kaũndũ kangĩ angĩkorwo hihi nĩ ũĩ nĩ mũrimũ wa epileptic no wega ũgakoragwo ũtegũtwarithia ngari nĩgetha ndũgakorwo ũgĩcũngĩrĩria mũtino etha mũndũ agũkue ũgĩthiĩ thabarĩ ĩrĩa ũrathiĩ. Haya, okay, mũndũ gwĩtwo Helio Ng'ang'a wa Njoroge nĩ mũciri Karũrĩ kuma Baragwe, matereba kwaga kũrũmĩrĩra signs kana imenyithia na ibandĩko kũrĩa barabara-inĩ. Alright, mathaa mathiĩte mũno no mũthĩ ndĩna andũ erĩ a bata mũno
ndina ahũthĩri a barabara arĩa nenie nawe mũkenya wa kawaida na ningĩ ndina abitha na mũndũ ũhũgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ megiĩ ũmenyereri wa barabara etagwo Mr David Njoroge no tũkwambia nake marĩ hamwe na mwandĩki witũ Jonathan Kimau makorwo magĩtwĩra kana agĩtũthomithia nĩ atĩa mũndũ abataire gũkorwo akĩrũmĩrĩra mĩtaratara na mawatho ma barabara na njĩra ĩgwete nĩ abitha wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũmenyereri barabara-inĩ. Karibuni sana Jonathan, mũrĩ hamwe na Mr David Njoroge Kĩarie. Nĩ ngatho cia mwanyanga wa Njoroge ntagwo itarĩria thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku mũthenya wa ũmũthĩ tũrakĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũmenyereri barabara-inĩ na ngĩkĩrĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Road Safety Association ũrĩa wĩtagwo David Kĩarie na ngĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũmũthĩ wa ũmũthĩ kũringana na riboti ya rũhonge rwa NTSA yonanĩtie namba nene ya mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoragwo ĩkĩheneka kuma thaa 4 cia ũtukũ. Kwa mawoni maku nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩra mĩtino ĩno? Ũcio ũhoro nĩ wa ma na particularly weekend kuma Friday, Saturday na Sunday na twatuiria muno tugakora aingĩ makoragwo marĩa rĩu mitino ĩno nĩ ikoretwo ĩ mĩingĩ tondũ gũtirĩ weekend turakorwo tutarĩ na mitino ya andũ magĩkua barabara no muno twatuiria andũ aingĩ nĩ mamenyaga atĩ thigari itikoragwo ci barabara mathaa macio ma thaa 4 ũguo nĩ kuga mũndũ no atware ngari ũrĩa kwenda one mũrĩu na ĩgacũngĩrĩra mitino na mitino ĩno nĩ Bwana Kĩarie andũ makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia marauga atĩ minister wa maũndũ ma ũkinyanĩria nĩyo transport hamwe na ũgitĩri makoretwo magĩkira hĩndĩ ĩrĩa Kenya marakuĩrĩra mĩtino-inĩ na gũkĩarĩkana atĩ o makoragwo tu magĩcũrania kana magĩciria ũhoro wa tabarĩra cia barabara. Ndiũ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndeto ĩno? Ona ndũkamaigua handũ ona makĩgeria gũthondeka ũrĩa mĩtino ĩno ĩngĩthira nĩ tondũ makoragwo magĩconcentrate mũno na project iria iroka. Tondũ thĩinĩ wa project nĩkuo mathondekaga mbia na nĩ mageragia gũthondeka nginya project makeheria kĩndũ kĩngĩteithia nĩgetha marehe project harĩa mbeca ikumĩra cia thirikari na ngũheana example njega mũno na standard ĩno yaimire ya governor ngari nyingĩ ciĩnacio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ ngari ciothe nĩ ciabũcirwo ciĩkĩrwo governor ĩyo ya standard ya KS 2295 2023 ngari nyingĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo governor ĩyo thĩinĩ wayo nĩ igaga record ya thikũ ithatũ 72 hours one ngĩgera kũndũ gũtarĩ borithi ĩthiĩ ũtukũ vatani mathaa 72 ngari ĩyo kuma Mombatha ikinye Nairobi na gũtirĩ mũndũ ũramĩrũgamia bara no rĩrĩa mũthigari ariũka na thermal printer aingĩrie thermal printer hau thĩinĩ ĩkamũhe report yothe ya kaundu karia gothe gekĩkire atĩ nĩ thire overspeed ĩtagĩrĩire nĩ yandĩkire overspeed ĩno ĩthirwo thaa cigana gadget ĩyo nĩ igeririe kũhutio ĩkandĩka he hĩndĩ ngũrutĩtwo ngari-inĩ yandĩkaga maũndũ mothe marĩa ĩkĩtwo tondũ nĩ igĩte record-inĩ ũndũ ũcio warĩ ũgirĩrĩrie matereba na mamenya atĩ ona kũndũ gũtarĩ thigari tondũ thigari citũ ti nyingĩ harĩ ũrĩcemania na mũthigari arute nĩ ekũruta record yaku na nĩ ũkũhota gũthitwo tondũ nĩ ũkuonekanaga gwĩ kũndũ gũteng'eraga no rĩu nĩ maregire kũrũmĩrĩra standard ĩno ona nĩ maregire piũ kũrũmĩrĩra ũmũthĩ ũyũ thigari nĩ kũgũrĩrwo thermal printer thigari nĩ ciaimirwo thermal printer tondũ anene matirĩ kĩndũ marathũkũma hau twina kamera twekĩrĩirwo nĩ Safaricom ciahũthĩrire billions kamera ici most of the highways kamera ici no cihũthĩrwo gũtũmaga speed ya ngari ona tũtanamba kũgũra kamera ingĩ ka tũtangĩamba kũhũthĩra iria twĩnacio no nĩ ũkuona project irageria gũcarĩrĩrio nĩgetha mbeca cioneke kũrĩa ikũrĩrwo mbeca cikumĩra ha nĩgetha twĩrwo kamera 1,000 nĩ ciĩkĩrwo kuma Nairobi nginya Mombatha na cigwĩkĩrwo makĩria ma 1,000 Nĩgĩrĩ kwendekithĩtio atĩ gũkoragwo na kũhũragwo kana gũtocwo faini hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eka mahĩtia ma barabara. Nĩ ũkuona ikinya rĩtarĩ kũrehe mĩtugo mĩega thĩinĩ wa barabara citũ. Ti kwendekithio nĩ watho rĩu wĩkuo wa instant fines ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo rĩu ũkĩhũthĩka atĩ wona wanyitwo nĩ thigari cia traffic wĩ barabara ũrĩhũragwo faini hau no kaneana mbia na ikaingĩra igoti-inĩ mara moja na ũgathiĩ na mbere na thabarĩ yaku nĩ nguga ĩyo nĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya kweheria ungumania thĩinĩ wa barabara citũ. Na wĩta mũnyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũthii na ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩendekithia ma gũtigĩrĩra atĩ tũrahĩtana na mĩtino ĩno ya barabara? Stakeholders nĩ metĩkĩrio macemanie andũ othe maikare thĩ
macemanie tuikare thi tuvange toria twavangire hindi ya micuki na maundu mothe magituika ma kwagira no ndikuona micemanio iravango teno iravangitwo igathie Mombatha andu makahuthira mbeca nyingi cia thirikari igathie na matietete stakeholder magacoka makaiga ni action plan ya 2024 to 2028 na magathi kuhitukia maundu mari andu a thirikari ati niga kuruvu kado anini muno aria marenda maheo private inspection magacora ni maramenya no gukorwo na hana nituguo ungumania ucio wothe ni ungumania na turamera tutigwitekeria ke stakeholders yothe maikare thi inspection ici citirarehwo ni undu wa mbeca andu amwe makorwo ni maroka guthukuma kuri andu aria magirwo kuheo nginya inspection centers icio tariu andu a matatu ni magirwo kuheo tondu makorwo na matatu ciao makamenya kuria maritwaraga matatu ciao ogoro ni andu anduthi tondu ni irithiaga inspection mathondeke association ciao makorwo mena makaroreragira ngari ciao andu a marori no ti mukorwo ru muroka guthukuma andu magurire ngari inywe wira wanyu no kuvanga uria muguthukuma andu na mukavanga mivango na ikaiganira mugathi Mombatha mukavanga marathire Mombatha matineta stakeholder ono mwe ona ni mucemani ucio ndinathie ni ngatho muno ni undu wa hinda riaku na ng'ang'a hamwe na muthikiriria wa Inooro FM no akiguira kuri akeria rakiuga ati no nginya thirikari hamwe ona andu kiumbe makoma kinyitanira gutigirira ati mawatho na mitatara ya barabara ni rakorwo ikirumirwo gicokia mwaro kuri muno wa studio ni njitagwo Jathan Kamau. Asante sana Jathan, muri hamwe na Mr David Njoroge ni acira wega muno horo wigie kamera icio na ndeto igi anyitite miothe gukorwo makinyita itemi hari gukorwo magitigirira ati mawatho mathugundo magakorwo magithugundwo ni anyitite mi othe nigetha makagia na uhotani. Alright, joe thimwe mwe kana igire nigetha njigue woni wa muthikiriria uria wi kuria thimwe-ini naguo hana atia twethi mucigana ona toigwe uria naguo muthikiriria gutwira kuhitukira mutambo witũ wa thimu. Kohana atia ni kwega biũ ti Jeff wikuo muthi ni ng'ang'a wa Njoroge ni ndakuigua wega biũ keijira na ndathikiriria ndereti wega biũ riu ni undu ringenda kuga muno makiria uhoro wigie barabara ri na muno makiria na mitino ire koretwo ikihanika mundu witũ ri ringenda kuga ni gwikirwo mawatho marumu right na tugakiuga ati mundu anginyitikana ekite ajari akorwo ringi ni ta ngari iria ciumaga guku Naikuru igathie kundu gwitagwo haria hetagwo Nyahururu ri igatuika ati ngari icio ni manicio no gutigatuikaga ati ni gukora ngari ya Nyahururu no irauma kuma Naikuru igithie Naivasha. Thank you muno. Tariu ukoraga riri ngari icio ni cikoragwo cikiginya bampu ikoragwo handu hana no ugakora ati ngari iria toi iguthie itekumenya ati ni hari bampu no gagikora maundu mau ma mitino magithie na mbere na kuhanika gia na ihinda rega Jeff ni kiayu. Thank you kei ajetaga Jeff ingo ciothe na ni akaga wega tire takuria mwana kuhana atia munene. Jambo ndiraria nau akirenda no wamo na mona kaburu kenya county aya woni waku na ihenya wa mona ndi mondo konje na tiriri wabasinde mwaga mwana makiria ya mundu athi akinya handu akabaino no riri yani kuona mwana makiria tondu wamia kuna mwebeka kunega na pesa kuna dini wale kwa dini wa ofisire ona pesa na pesa ona mwana ya faini riri hata hapa ni kumare ndio kuona mwana makiria mwana utefaji masa mari kumare ona faini ya muhuko tip. Thank you wabanda ngarori ane ko desa kaji akaye tayari kama mtu hoi kona boga no amona ngire kero bigona hari. Thank you amona mathane mathira ndikwa yengi haya riu tuguthie kuria Kirinyaga mundu gwitwo Johnson Muriithi ari hamwe na huthiria barabara kuria nigetha nao makorwo magitwira ni ha maundu marahitanira. Karibu sana Muriithi, muri hamwe na ageni acio mwe nao. Ndakunyitana njire ria Ngiringa wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi na otogu akorwo gitaria muthenya wa mutu ukorwo tukereria ciege mitino ya barabara na ndi thiini wa barabara ya Mwea guthie mwena wa Embu na ire koretwo ina mitino maingi ereke mutwarithi wa vikiviki yake gwetaritwa na acoke ature niki kirakorwo gicungirira mitino maingi kwa maritwa njitagwo Elijah Kariuki na njikaraga barabara ino ya guthie ku kando nginya Kagio na bandu ane boneka mitino maingi muno makiria kanjira tiriri ria thirikari kana ria NTSA rugire
makiria ya andũ 3,400 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara ĩ ũndũ ũraũkuire atĩa? Ũndũ ũcio ndĩraũkuire nĩ kuonania thirikari ĩtiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na nĩkĩo mĩtino ĩyo ĩronekana mĩingĩ ũguo. Kũratuĩka nĩ inyuĩ atwarithia bikibiki na andũ atatwarithia ngari mũtakorwo mũtwaraga bikibiki ũru. Tekuga nĩ tũtwaraga ũru andũ mangari nĩ maratwara ũru tondũ nĩ maroka magakora nginya mũndũ wa kibikibiki ũrĩa arĩ makamũringa. Okay. Kwa marĩtwa ĩtagwo atĩa na rori igirue makĩria andũ 3,400 nĩ makuĩte ũndũ ũraũkuire atĩa? Thĩna ũguo nĩtagwo marĩtwa ĩtagwo Francis Mũthikĩragũ na ũndũ ũcio nĩ mũritũ na ti mwega tondũ thirikari ĩkuo. Ona thirikari ĩgĩũkaga nĩ tũbatiĩ gwĩcunga andũ a ngari na bikibiki mothe mecunge tondũ barabara nĩ ya mũndũ nginya mũthii magũrũ ndĩ no barabara. Ũguo nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩcunga ona mũtino ũgĩkoraga mũndũ kũrĩa agakorwo nĩ akũgereria kwĩgita nayo thirikari nĩ ĩrore barabara ici citũ. Barabara ĩno ĩkoragwo ĩkoragwo ĩbana atĩa? Ake tuge ĩkoragwo busy na nĩ ibatiĩ gwĩkĩrwo signs irabatarania barabara. Okay. Na bambu kũrĩa irabatarania na yaramio ĩni. Kũratuĩkire makiria ya andũ 2,000 nĩ atwarithia a mbondambonda inyuĩ nĩ mũkuĩte ũndũ ũraũkua atĩa na wĩtagwo atĩa? Ũndũ ũcio kwa marĩtwa njĩtagwo Njamũrĩki wa Njobi na ũndũ ũcio ndĩrona ti mwega nĩ ũndũ andũ 3,000 nĩ andũ aingĩ mũno magĩkua o mwaka andũ 3,000. Ũndũ ũcio ti mwega nĩ ũndũ mũru mũno na koguo rĩu nĩ tũkwenda thirikari nayo ĩmenye ũndũ ũcio. Kũratuĩka andũ a mbondambonda makiria 2,000 kũringana na NTSC nĩ makuĩte na we ũmwe wa mbondambonda ũndũ ũraũkua atĩa? Ũndũ ũyũ niĩ ndĩraũkua ngona atĩ andũ a kibikibiki tiguo makorwo mena mahĩtia thĩinĩ wa barabara. Rĩngĩ nĩ mareterwo maũndũ o kũrĩa marĩ nĩ ngari no gwatuĩka mũndũ wa kibikibiki ũcio othe mahĩtia maracitwarwo kũrĩ we na mũndũ wa kibikibiki ndarĩ na ũru rĩngĩ. No barabara ĩno nĩĩkwendererwo mũno na ĩkĩrwo sign cia kuonanagia kwanja ũtukũ nĩyo kwĩna gathĩna mũno. Ndĩraigua kwĩna mũndũ arakuĩrĩria aba kũrathiĩte hena mũndũ arakuĩrĩire aba tũrĩ aba arokire kibikibiki gũtũngĩte rĩngĩro o Kanaro ũtukũ mathaa ma ũtukũ. Rĩu nĩ bekwenda sign ya kuonanagia bara Kanaro bekĩrwo kĩndũ gĩa kĩamũrĩkwo nĩ ngari ũguo rĩ ngari ĩkamenya bena kĩndũ. Thirikari ĩraugire atĩrĩrĩ kana thirikari ĩrenda kũbĩtũkia minister wa ũkui mũkarĩbaga kwagĩa mũtino mũkarĩkanagio bau ũndũ ũcio ũrakuua atĩa? Nĩ akiuga makue mũno na andũ makue mũno tondũ rĩrĩ mwarĩkania mũno mwakinya process igoti-inĩ nĩ kwĩ maũndũ marĩa mathiaga ta thirikari nĩ kwĩrekereirie Wanjikũ rĩu nĩ kũmoraga ĩramoraga ena makue makaga kũthurana na ĩkorwo ĩna bata na Wanjikũ nĩ cunge Wanjikũ athurane rĩngĩ. Okay, thirikari ĩraugire atĩrĩrĩ mũrĩrĩkanagĩria o aba baini rĩbũragĩrwo aba kwagĩa mũtino mathondeka tũthire biũ tũthire biũ koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũtwĩciria mũno mũno na matikarie ndeto ta icio cia kuga atĩ rĩu atĩ tũtuĩke atĩ mũndũ marĩkanĩrio bau wega nĩ kwamba kũthiĩ igoti-inĩ tũrĩkanĩrio igoti-inĩ. Thirikari ĩraugire atĩrĩrĩ kwagĩa mũtino wa barabara baini ĩgakoragwo aba mũkarĩkania gwĩtagwo atĩa na ũndũ ũrakuua atĩa? Njĩtagwo David Mburu nguagĩra haha njĩra ya Kandongu kuga thirikari kuga atĩ tũrĩkanagĩria haha kũu nĩ gũkorwo matarĩ na bata na andũ tondũ twagĩthondekire katiba ya wĩra ũrĩkũ na katiba ĩkoragwo ya kũgitĩra mũndũ wothe no gwĩkorwo thirikari ndĩrahota kũgitĩra nĩ mauge matirahota kũgitĩra Wanjikũ mebange. No wende watho ũrĩa warĩ wa mĩcukio ũcokio? No nyende ũcokio. No wende watho ũrĩa wa mĩcukio ũcokio? Ũcio no ndĩwende mũno tondũ mĩcukio nĩarutĩte wĩra mwega biũ na akaruta watho mwega biũ. No nyende ũcokio niĩ. No wende watho wa mĩcukio ũcokio? No nyende ũcokio. Tondũ warĩ mwega mũno ona mĩtino ĩtionekaga. No wende watho ũrĩa warĩ wa mĩcukio ũcokio? Watho ũcio wa mĩcukio nĩ ũcokio mwananchi wa kawaida rĩu ndakabinyĩrĩrio rĩngĩ. No wende watho ũcio wa mĩcukio? Watho ũcio wa mĩcukio no twende ũcokio watho ũcio warĩ mwega. Barabara ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu ĩkoretwo ĩbana atĩa? Barabara ĩno ĩtĩkoretwo njega nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ mũno na no twende twĩkĩrwo aba Jackson ya gũthiĩ Kandongu Embu na Nairobi twĩkĩrĩrwo bampu bau. Asante no wakĩigua Ng'ang'a wa Njoroge acio nĩ aikari itũra rĩrĩ rĩa Kandongu kana barabara Jackson ya Kandongu barabara ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu. Reke gũcokeria Mwaro gĩthĩ studio kuma kaunti ya Kirinyaga
Njitagwo Johnson Mũraithi. Una mundu wa bodaboda umaga gwake. Ngatho Mũraithi aikari a Kĩrĩnyaga no marathie na mbere na kwaria na mathaa mathirire ona umuthi ndakaria ndagika 3 cia wa Mũirũ hoe thi njokuri wa Mũirũ ni undu wa gukiria ndagika ciake. Asante sana, ngatho cia mwanya kuri ari othe makinyaniria tabarira ya itohwa-ini wa umuthi mundu ugitwo Francis Mandiare kule mwena wa Mombatha, Jathan Nyamuna Kamau asante sana, mundu ugitwo Johnson Mũraithi rodumwe na my super producer umuthi oima Paul Mohea wa Maina. Ni ngatho cia mwanya tucemanie wona cia handa thaa 4 cia utuku. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Shesheni hakuhĩ nawe. Mugambo wa Mũrĩmi. Ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumĩre na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa Mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa Mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na First Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Ithare, na Ithare nĩ Kĩrĩnyaga, na gũkũ nĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga Central. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na ũyũ nĩ mũrĩmi mbeũ njĩthĩ, no nĩ mũrĩmi wĩmenyete, mũrĩmi ũthiĩte nginya thukuru ya ũrĩmi, na kuma hau akamũra gũtuĩka mũrĩmi, akĩamũkĩra mũthingi wa ũrĩmi. Nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone ũrĩmi wake. Marĩtwa njĩtagwo James Mwendia Mũraithi, ndĩ ndagĩtarĩ wa ng'ombe. Niĩ nĩ ndĩithagia ng'ombe, gwitũ nĩ Kabari, itũra rĩtagwo Ithare. Ndathomagĩra thukuru-inĩ wa IT Doba, ndaumire kũu 2013 ngĩambĩrĩria kũrĩithia ng'ombe, o ngĩthondekaga ng'ombe na nĩ indeithĩtie handũ haraihu. Mwendia, ng'ombe rĩ yendaga atĩa? Ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩngĩenda kwĩra mũrĩmi, ng'ombe ĩkoragwo na itugĩ ithatũ, maũndũ ma management, maũndũ ma genetics na maũndũ acio mangĩ ma nutrition. Ng'ombe nĩ yendaga kũrĩa kĩndũ balanced, o ta ũrĩa ũtangĩenda kũrĩa nyama theri, no kwenda gũtukania na greens na vitamins. Ng'ombe nĩ yendaga kũrĩa mahuti mega balanced, ĩrĩe silage, ĩrĩe thara na ĩrĩe hay. Nĩ yendete hygiene, ĩikare handũ hatheru haramenyererwo wega pakathera, ĩgakorwo na good environment. By ũguo nĩ ũkũnyihia mĩrimũ mĩingĩ kwĩ ng'ombe, tondũ ũtheru wĩho mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩthiraga. Ndagĩtarĩ waku nĩ abatiĩ gũkũrorera ng'ombe yaku ĩgacagwo na mbegũ njega, ina nyondo njega, height njega, by ũguo nĩ gũkorwo na production njega ya iria. Mwendia tacokera haha. Ũndũ wa mbere ũrĩa ndĩngĩenda kwĩra mũrĩmi, ng'ombe ĩkoragwo na itugĩ ithatũ, maũndũ ma management, maũndũ ma genetics na maũndũ acio mangĩ ma nutrition. Ng'ombe nĩ yendaga kũrĩa kĩndũ balanced, o ta ũrĩa ũtangĩenda kũrĩa nyama theri, no kwenda gũtukania na greens na vitamins. Ng'ombe nĩ yendaga kũrĩa mahuti mega balanced, ĩrĩe silage, ĩrĩe thara na ĩrĩe hay. Nĩ yendete hygiene, ĩikare handũ hatheru haramenyererwo wega pakathera, ĩgakorwo na good environment. By ũguo nĩ ũkũnyihia mĩrimũ mĩingĩ kwĩ ng'ombe, tondũ ũtheru wĩho mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩthiraga. Ndagĩtarĩ waku nĩ abatiĩ gũkũrorera ng'ombe yaku, ĩgacagwo na mbegũ njega, ina nyondo njega, height njega, by ũguo nĩ gũkorwo na production njega ya iria. Mwendia watwĩra ng'ombe nĩ yendaga maũndũ matatũ, tareke twanjie mũno makĩria na feeding na management. Feeding nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno. For instance, no njuge no woe ng'ombe yakwa ĩkiumaga rita 30 ũthiĩ nayo yambĩrĩria kuma rita 10, no njoe yaku ĩkiumaga rita 10 ĩthiĩ gwakwa yume rita 30 na yongerere, nĩ ũndũ wa management. Management nĩ kĩrĩa ũramĩfeed na ũrĩa ũkũmĩiga wega, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa bata mũno. Ng'ombe ciakwa ta rĩu niĩ for instance irĩaga hay, ikarĩa silage na igacoka igatukanĩrio thara. O mũthenya ciakwa irĩaga maita merĩ, irĩaga kĩroko igacoka ikarĩa rĩngĩ thaa 9 cia mũthenya, no gũkama ngamaga maita matatũ. Mwendia, ndagĩka-inĩ ĩno rĩ wĩna iria rita cigana? O mũthenya on average nĩ ndĩraruta rita 143. Ta rĩu ndĩna ng'ombe ĩrakinyia rita 35 na ndĩna cingĩ ina 30, no nĩ nyendaga ng'ombe ciakwa ikinyie rita 40 and above. Wĩra-inĩ ũcio wa management no ndĩra work in
na nutrition nigetha ciambatire iria na iria rito tutwaraga kirima Dairy riu currently turarimo na 45 per liter na ndarora uguo ngona ti wira muru tondu ni ndutaga uyu na ngacoka nguthie kuruta wira ungi o muthenya mwendia wita ndagitari wa ng'ombe ri aria na murimi nie ndeta vet kindu kiria kiabata muno he ng'ombe ni feeding na feeding arimi ni mekwenda mekirire muno tondu hate feeding njega ng'ombe tingiruta iria riega ona banini ona ungikorwa genetics cia ng'ombe icio ingikorwa injega batena feeding tingioka wega riu arimi ni ngomoria mekirire undu wa feeding na kiopio na mahe ng'ombe kindu balanced na njira ngube uria ndingi advice arimi mundu abatie gukorwa akimenya wega unaria ria muthenya ucio riria ng'ombe ekuria ria rucio ria oke na muthenya ucio ungi nginya wiki yo ingi no thio uguo nginya mwaka mugima na by that uriithi ni ugukora uraithi muno na ukathondeka mbeca njega taro nie ni njigite silage ng'ombe ikariaga o muthenya ha mieri 6 mwendia ona ngurwe no arageria kureithia ni ngoretwe ngigeria ureithi wa ngurwe rina igere nene na cinge nini no ureithi wa ng'ombe ndingi gu compare na wa ngurwe tondu ngurwe irakuria muhuko o muthenya gucokia no wega wa ng'ombe ukumihe o muthenya igakuhe maita matatu ugie kiroko ranji na hwaini na hingo yo ng'ombe reka uguo irakuhe iria iroho na nirakuhe kindu kingi ta thumu nirakuhe mwaki gacau na tumaundu tungi tuingi mwendia riu tara mbeu njithi uria ndingitara mbeu njithi guku gicagi-ini maigaga gutire mbeca no kwina mbeca njega na kwina biashara njega urimi ni wendaga mundu erutire wi commit na ni ukugia mbeca njega apart from guthie kwandikwo kundu kungi ni hau ndikuongerera na tondu mwendia ni araruta wira mwega na mwendia ni mundu muthomu njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ariguo muthigi wa Ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe ona to guku